nĩ ceceni ya Inoro TV. Muno nĩũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtwarana na ithuĩ. Gaka nĩ kahinda ga tabarĩra ya Kimuri, no mbere ya ũguo reke nyambe gũthomera rũgano rwĩha rwĩgiĩ ũhoro wa cuma ngũrũ. Na onjoria cia cuma ngũrũ nĩ metĩkĩrĩte atĩ kũrĩ na aruna ao magwetanagio na ũgũri na wendia wa cuma cia tabarĩra na kambuni cia thirikari, na nĩkĩo marĩkĩtie gũthondeka mĩtaratara ya kũhinga mathenya mothe marĩa cuma cia kũiywo cingĩraga thũgũrĩ-inĩ ĩno. Ndeto ĩno ĩrekereirio mũcemanio-inĩ wa atongoria a ciama cia endia na agũri a cuma ngũrũ kauma kaunti-inĩ ciothe 47 kũrĩa morĩtie thirikari ĩtĩkĩre kũhingũra thũgũrĩ ĩno. Mwandĩki wa mohoro gwitũ Njenga wa Wambui nĩ ũrĩ na riboti ĩno makĩria. Mũciĩ mũnene wa Nairobi nĩ kwa atongoria ciama cia endia na agũri a cuma ngũrũ kuuma kaunti ciothe 47 matũnganĩte kwarĩrĩria mĩtaratara ĩrĩa mambĩkĩte kũringana na mawatho marĩa maheirwo marũmĩrĩre nĩ thirikari nĩguo thũgũrĩ ĩyo ĩcokererie bũrũri-inĩ. Nĩ tũthondekete associations na turauga andu othe riu nigetha mundu a register aingire association nigetha waiya ndorio kane oengania ngakwira ndi ndimwe na ningũkũnengera ni wĩyo and we are willing kũruta wĩra na thirikari. Association ici ciothe nĩ tũkinyĩte handu tugathondeka mikakati ati andu aya maraiyaga tondu amwe itu tutimoe na amwe nĩ tumoe acio tutikũmahe license. Maugĩte mũbira wĩ magũrũ-inĩ ma thirikari amu nĩ marĩkĩtie gwĩka mogarũrũku marĩa mothe mathĩtwo, no mageria mao ma kwendekithia thũgũrĩ ĩyo ĩhingũrwo makoretwo makĩringa ihiga. Vandalism imekuwa na labda sisi ndio tumechangia sana. Hatujakata na tumekubali, tumeosha nyumba yetu, tumekuonyesha namna sisi tumejipanga ndio hii kazi iendelee. Mr. President, tafadhali tunaomba tufungulie kazi. We have suffered enough and we are very sorry for everything that has happened. Turenda uri raia twarwo igoti-inĩ no tutikeragwo kũrĩa ici na gũtirĩ mũndũ ono wa skrebu twarĩtwo igoti-inĩ. Nĩ morĩtie President Uhuru Kenyatta etĩke mbu ĩno makiuga no hathara ya mamirioni ma mbeca maratara amwe mwao makoretwo magũra cuma iria ikomete thito. Tafadhali tuhe audience twario ũrĩa tũkũhe assurance itũ na kanua ũrĩa ũrekire andũ a viki uri orekiri andu ari ange industry ile ingi urahingurire ithuĩ tũratigwo nja niki? Enough is enough. Hao watu wa scrap wameumia, na rais sio watu wa scrap peke yake. Ukiona kwa hiyo nchi kuna mills karibu 30. Kuna mills ya aluminium, kuna mills ya brass metal, kuna mills ya chuma. Wananchi zaidi ya kwa kila mill zaidi ya wananchi 1000 wanafanya kazi pale. Mweko igangara gude hoya guhoro ciana citũ tũgĩcihe. Onjoria ya mongereirie atĩ thũgũrĩ ya wendia wa cuma ngũrũ ĩtangĩcokereria bũrũri-inĩ, Akenya no megũthiĩ na mbere na kwenjera mĩhuko yao hoka nĩ kũgũra indo cia mĩako amu kũninwo gwa thũgũrĩ ĩno nĩ kũmwe kwa marĩa macũngĩrĩirie indo cia mĩako kwambatĩra thogora. Ngĩribotera Inoro TV kuma mũciĩ mũnene wa Nairobi, Sagwo Njenga Wambui. Nĩwega mũno mũndũ gwĩtwo Njenga wa Wambui nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Riboti yaku nĩ yatatirĩra mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 3 cia rũcinĩ. Mohoro mangĩ na njĩra nguhĩ nĩ wona ciĩhanda thaa 5. Rĩu kahinda gaka ndĩenda gũtwara nginya mũnene ũngĩ wa studio nĩgetha tũtarĩ na mũndũ gwĩtwo Njenga wa Wambui, tondũ ũcio uma Njenga wa Wambui rĩu nake nĩ Mike Njenga Wambui, nĩgetha ndĩmũtigĩre kĩharo atũtirithie hau hangĩ nĩ tũgũcoka anjokerie mwaro wona ciĩhanda thaa 5 cia rũcinĩ. Njenga kĩharo nĩ gĩaku. Nĩngatho nyingĩ mũno mũthuri Njoroge na rũcinĩ rwega mũthenya ũmũthĩ. Na kĩbindi kĩega mũno mwakorwo mwĩ nakĩo mwena ũcio nĩtwakenio mũno nĩ ũhoro ũcio wĩgiĩ wenjeria, na ithuĩ noguo tũgũthiĩ na mbere mwena ũyũ. Budget nĩ gũgĩkorwo ĩgĩthomwo, ĩno nĩyo budget ya mũico tamu-inĩ ya President Uhuru Kenyatta, nĩyo ĩgũgĩkorwo ĩgĩthomwo na nginya hau nĩ tũgũkorwo tũkĩũrania atĩrĩrĩ, mūtūrīre na thogora wa mūtūrīre ũgũcoka gũthiĩ atĩa. Jambaĩra ona ngĩgeithagia eroreri rũcinĩ rũrũ, karibuni sana thĩinĩ wa tabarĩra ya Kimuri nĩ ceceni ya Inoro TV kuma Kĩrĩnyaga, kĩrĩ Biroiro, kĩrĩ Njahĩ na mĩtambũrũko ya Nyandarũa. Ng'ongo ciothe ciumaga huho nĩ matanya makwa atĩ mũrĩ thayũ. Tagwo Michael Njenga o mũthenya nĩ njugaga nĩ thayũ. Jambaĩra nĩ ndakwĩire rĩu ndahe ngũrwe mĩramba
na mikige kuruka handi na todo ari Redia uraigwa ngonia riu nikinyitie 3,000 na kindu ati ugithi kugura big starter ugurite big starter ina ngoro ni tuge kindu igano uguri etukurwe to piglets kindu igano to rega metingwa riu tukare go metingwa na mageko ga clipo mageko gacoka nä gakä cangätwo hau nä veterinary kare ya vitamin gätagwo karanja umenye å kä anjä rä ria gakorwe kau å kanjä rä ria na kä ndå gä tagwo nä we kanja å karuta kå rä a nakä å gä gathi kå gå ra hatå kå rwe 100 nä å gå rä te kanjia kana kugura makonia tu ma big star oi do to have ikarea do to have mira kalo higurire ikari eko ene soka wai do cost of production no aguro unit nigite goro muno nimo mamwe maundu maria tuko tukiaririria ona budget ino igithomago ni budget imwe gukorwo ina ruo muno na niwe gaturirikania ona thirikari iria eguka ati ino budget egukorwo ikiariririo niyo mukahuthira mwaka ucio uguka 2022-2023 budget niwe no koguo mugithorania guku mukitanaga mirura muririkane budget ino igithomwo yo noyo egukate jabaya na pole ora no gukwenda kwakera wa mbere uthaithire maina tondu ndari aheru tharo kuiga tuzebu tukirikania ngwiciani ni gukimwira akiheru tharo ukiiga tuzebu tato jatsi autu na gakunywa tuiria turauge you are what you eat jega gitiri hagu gugu ngo tutonya hari tafarira itu maundu mamwe urona andu makiaria guku ni maheni tumetaga ciau tondu gutire budget mugathondeka neno ikoro gucia nukacenjia margin no gakindu maybe 10% koguo uria president Yuri Roka egukorwa ke implement koguo no korirwo we mundu fure muno njega aikorwo maundu maria urenda gugeka ndona tigirira bunge ni amekira to maundu mamwe nje corona andu makiuga guku ni maheni matheri possible na mundu ndakamkura ati ni agatenga akike mbia ciothe ni cia thirikari utire mbia cia muhuko ati we ukekora gwitu hedrasha uke kanini ndanarikia fara negwa kana mbia cia kwa cia mungu utire mbia ati yaku we mwenye kiumbe ndirakira fara yao ni thirikari na mbeca cia thirikari na nikio tugathi githurano gwikira thirikari kumiherutha jenga tumiherutha rwa mishinga na ifaru na tumiherutha rwa gutumira mbeca citu hari miaka 5 uguo ni wega andu magithii githurano tukabere na kiugo kia mwathani gucokerithia mathani 28 kama hari ga 9 na 10 gucokerithia mathani 28 9 na 10 roiga mugitura mwathikagira mwathani ngai wanyu na mwikage uria wothe amwathite ri niari mutuaga andu ake kiumbe o ta uria eraniire ndorere ciothe ciathe ni irionaga ati ni mutuitwo andu a mwathani kiumbe na ni ire mwitigagira kwaja haha njeka hau no ona ati ndorere ciothe ciathe ndore unani ngui kirite hau ati ni nditigagirwo ndorere ciothe ciathe ni irionaga ati ni mutuitwo andu a mwathani kiumbe na ni ire mwitigagira amen amen na njoro wa kanitha hau no ona wote roho ni aria no igo ona ngenda nigwenda kuyukia no igo nigwenda kwa mkulia karibu sana David Maina MD igo tugwetaga performance na horo wigi ureithia na agri business expert no rathomithia kinya kura strathumo no dia guthomithia tondu ogea kuheana ku disseminate uria uwi dukosaga impact tondu to industry ya knowledge ugo twathoteka knowledge no ginya tumeheane ujeraga wira mushuma wina ugwatitie ungigwatirio ngi
waku nduhoraga riu tukoragwo na riri ni njira hari njira igiri cia kuheana uria kaundu karia uwi hari kwandika nikiona tukiandika magazine muno ti undu wa kumiendia nigetha kaundu karia we wamenya ura discover every day gucera migunda o muthenya kana o wiki ri andu makamenya atia knowledge iria urathoma nayo tungia guthi Strathmore investors makamenya atia lessons iria aria mena migunda mathomete riu ithu ni issue ithu njira yako pass information hiyo nigetha mundu rathi kuria akarihira program aikara hau nigetha athome tukamahera knowledge iria ya mundu uria turaga ekaga practice iyo ni tofauti na mundu uria wekaga research tondu cio ni utuiria ucio ndio kuria kindu gitagwo theory na theory ni njega ndikona thina nikionaga andu magitwo doctor na professor tondu theoretical frameworks ni njega no ni hendaga mundu uria uri kuria practice ri no ke hihi agatwariria tukamenya experience ya practitioner ihana atia nigetha mundu raingira urimini umuthi ndakahitie mahitia mara mahitirio ni mundu aingirie 10 years ago tore watirie konerera kuiga ng'ombe mugie mwego ndiraika ngima ya bebe katibu wajiri ng'ombe riaga ikemwe mwaka mugima ya bebe na njega ni ndienda wire mundu gwitwo waihura ndagacoke kwaria horo wa jase no huthuguo jase ni ciagarukire tondu ahuthagira kiugo jase nigetha aheo rutha rwa kurithia aciheaga kiria kwenda no iriage mikiyo atigwa konyoria akamitira iriage mikiyo jase ni ciagarukire if you see the American jase yes irari ota Frisian riu andu mahuthagira kiugo jase ni undu aige na excuse ya kugia naga scope kanini riu kaboti ko kali horo zebu when you wetire jase do ni exotic no ya kumanaja no gichuthiria jase iria twatwaragio horo wacio 1990 na jase iria ithondeketwo from the American breeding market ya ng'ombe jase yo irari ota Frisian riu andu mahuthagira jase generically atigetha umini kagombe kanini karia gakoragwo na kilo 360 gaciete maita matatu riu tha ici na jase irakinya kilo icio itariretia mbegu koguo ri the difference ni ati ina uhoti wa ukiruta iria na high butter fat no hora size yayo na ijuria iraria nditiganda na Frisian no rangi wayo gakore na muthaka na tondu breeding industry ithiaga na break onaga nikitungika twaguthabia ng'ombe no etwike Frisian ikare oreri no tuthina bena kuminenehia mwiri tondu yana ne mwiri no gwe kuria muno anu go produce iria ringi na tondu ni jase ri ni gukona butter fat level kana solids ile iga iguru ukira ng'ombe yetagwo Frisian koguo andu ba ona ndarie na mucode ya mwira tondu hari arimi marauga na maguthie mwena wa jase ria marethi kugira begu semen ne mari ikora jase ni ciagarukire over time because the breeding market is also working koguo ndukambe kuingira in the name of jase no tware uri uhero tha no mekere ndina ori ni kwenda indo cia thaka ni ndo mahiyo no nginya wona indo cia thaka asante thank you muno MD Emaina na kitu na ST Wainaina na no ega njega taru muthuri uyu tukiuma studio no atuthikagiriria na ST gucia ria tureheana gikombe kia Inoro hari the 3 case cio the kera Kimuri muthuri tago ST Wainaina guciria nga hari otongorio gakorwo ri wa RM ne gaikarathi na need God irana zap karibu sana ST Wainaina thank you gaithia eroria Kimuri na maraguthikiriria eroria Kimuri ni ndamugeithia haria hothe muri thiini wa Kenya na diaspora karibuni sana tunorane meciria tumenye uria bururi witu guikara Jeka metha ni njare no ega turirikania andu ati nginyanagia na riu ni dronire andu megwitwo governors muthenya wa ira matongoretio ni wa Bora munene wa gwa kaida gaka makiuga thirikari ina ciringi ingi bilioni 148 iria itari iramanengera ko ni kumaanisha ona gugithia gwithomagwo budget ni kumaanisha ona counties ciena uritu muno wa ukorwo cigithie na mbere na maundu maria megwika ni haukorwo no uritu munene muno wa kwenda kumenya uria andu mekunyiherio thogora wa mūtūrīre na uria nyingi nayo thirikari igwikorwo nyingi igikeigirira wigiririkia ucio wa ukorwo ati no ngiengia amavara mathondekwo no ngiengia mathibitari mathondekwo na macio nimo mamwe ma maundu maria twenda kurora rucini rwo muthi muthuri TST ni kahinda
karito thiini wa bururi uyu na to bururi uyu tu ni mabururi mothe thiini wa thi kaida karito muno tondu andu aingi no mecirie no Kenya ni ndonire mundu gwitwo President Suluhu akira MPs ake na muthie matura-ini mumere uhoro wa ma twiha muthuri TST Wainaina. Nĩ ngatho mũno bwana Michael na Ndiritu nĩ ũndũ wa this invitation. Ũhoro wa thogora wa mũtũrĩre kana inflation ti thĩna wa Kenya tu. Ngĩharĩria ũhoro wa gũka program ĩno nĩ ndĩrarorangaga ũrĩa thĩ ikarĩte na ingĩanjĩrĩria hau nĩgetha tũgĩe na context nĩ atĩ tarĩu in America kũratuĩka inflation ĩrĩa ĩkuo ndĩrĩgĩte for about 40 years. Inflation ya America statistics cia last month ni 8.9 yeah I think 8.9 na ndĩrĩonekana kĩndũ 40 years ago ya UK nayo ni 7.5 nayo ndĩrĩonekana kĩndũ mĩaka 30 years ago. Ndacoka ngarora mabũrũri marĩa inflation ĩnene biũ na Kenyans nĩ wega maigue maũndũ ma tondũ rĩmwe tuonaga Kenya tarĩ kũhĩra hĩa. Bũrũri ũrĩa ũtongoretie na inflation thĩinĩ wa thĩ nĩ Venezuela na no Venezuela nĩ member wa OPEC na nĩ a leading producer ya oil. Inflation yao nĩ 1,138. Inflation uguo ru ni kuonania ku prices ruo na andu ni matire guthoma kau ati in the supermarkets na ke matiandika ni matire kwandika prices ni guthi kwiriro county tondu iracenjia every other minute woka Africa inflation ya Zimbabwe na hiyo ni very impressive na menya Zimbabwe kule mari na noti ona itathomekaga inflation yao ni at 60%. Na bũrũri ũrĩa inflation yĩ thĩ mũno thĩinĩ wa thĩ nĩ Rwanda tondũ nĩ negative 2. mekaga atĩa tũtekaga ngwĩciria nĩ tũkwendwo tũtwarwo benchmarking. Na kuo Kenya kuma 205 nginya 2020 the average inflation ya Kenya ĩkoretwo ĩ around 8.5 na inflation Kenya rĩrĩa yarĩ nene mũno rĩ nĩ 208 twauma post election violence hĩndĩ ĩyo nĩguo yarĩ nene mũno na inflation ĩrĩa tũkoretwo nayo nini mũno for the last 17 years nĩ 2010 President Kibaki akuĩrĩirie gũka kuma tondũ hĩndĩ ĩyo ya 3.8 koguo historically inflation itũ nĩ koretwo below 10% na target ya inflation ya central bank rate ni 2.5 to 7.5 na inflation tukuligana statistics cia central bank cia last month we were at 5.56. Koguo we are within the government inflation rate target na inflation ru andu makayuria ni kuri inflation ideal inflation na aja ni nisha tondu ko dipendaga thirikari ira pasu policy iriku tondu an element of inflation ni njega ya ku catalyze uhoro wa wonjoria riu tukeuria angikorwo target ya central bank na central bank niwe manager uhoro wa macro economy uhoro wa pricing exchange rate and stability ya prices ni undu wa kupasu employment. Target ya central bank dagwa ni 2.5 to 7.5 na to 5.5. Koguo we are within, we are okay tondu ruo no ngitara tondu otoguo bwana Waihura arauga
ando igiru metuite the Keynesian ona no mayo Nobel ya economics ukuhenania ma ukuhena matu riria committee ria yetago MPC Monetary Policy Committee ya Central Bank era ikarire the last month matina review the major parameters cia ko manage inflation in economy todo outlook ya Central Bank ni ati ni marona price stability inflation depending ne kuligana oria they hana we are within the target koguo no tukorwo tukirira ati maundu ni moru na titheru maundu no marathie marituhite nundu wa maundu maria tuthie tukiaragia koguo ni haria de kuringana na uria andu aria mahetwo wira wa ku manage macro economy ya for Central Bank we are okay we are within the target inflation rate no reure Kenya is not an island hare maundu maingi muno marakiuma na nja uhoro wa maguta uhoro wa supply ya indo iria tu importaga muno maguta na ngano na mashuma na tondu we are an import dependent economy na hau ni twagirwo gukorwo tukiuria nigetha thogora wa mūtūrīre urituhere ni habura yanjiriirie guturira where did the rain start beating us ithu ni twendire muno uhoro wa gutumira indo imported na niguo ta muthenya ungi ndira postete ngauga andu aingi kuma gitanda kirio komagira indo iria wihumbagira wokira mai mari urethamba mathondeketwo na chlorine marehetwo na miberethi ya kuimportwo mukinyo uri uratumira nginya no natukwitwo mukinye twiguo tungitwa babu ni twakuma China wikire guo imported wikire kirato imported utwarithie ngari imported inywe maguta imported utumire thimu imported wathi office uikarire giti imported ucoke uthi ukare toirio tunginyonaga waihure ndete tumenyo ngoro tungi hau ugo ni imported yani kindu gothe ni imported koguo riria ndora yatuika they are batera tondu ithio tutikihana China Russia marauga mari wona rubles bajo barugire brenda gas itu brenda oil itu muturehe na currency itu ko mareheria petrodollar nigetha meherie dominance ya US dollar riu ithuire we are not there we are not like America kungigia na thina ri they have the ability to print the dollars todo the American dollar is it's almost the universal currency riu koguo ri uraiguire Biden na gaka ni kaundu relevant to our discussion nigetha nyambe njikire gakomo taru uguo president thirikari yake araguithirie bei ya fertilizer da fuel subsidy Joe Biden ni ati arekire Joe Biden arekire kaundu gatere gwite gwikwo ni American president ara heana authority maguta maririzo from the National Security Emergency Reserve 1 million barrels every day go stabilize maguta todo inflation kana mūtūrīre wa America o driver wo muno ne maguta no ithui inflation itu na nikyo turarira andu aingi basket ile ithondekaga to compute inflation kuri kindu maina ne gutwira consumer price index that basket ile computaga inflation ile the lower you are in the food chain kana massive hierarchy of needs andu aria mena guku thiri na nikyo ruo ruru runene muno ri basket yao budget yao nene muno ni ya irio kugo ni maraigua ruo muno gukira andu aria me middle class na andu aria me high bracket taru thukuma na igikinya ciringi 100 ri mundu ikaraga ruda with due respect na kare ni ri what is that? It's neither here nor there. Koguo niguo mūtūrīre ni urathi urituhite
no maundu maya to ma Kenya. Hiyo ndio message yako. It is a global problem. It's a global problem. Maina ndakoro ngiroranga haha maundu to predicted by the way Jenga kinganga endo mundu roria tueleze inflation ni nini na Gikuyu ndio ni tukugeria ukurehera othe oe ndio ko to predict maundu maya o hindi no covid yambiriria guka Maina na wituika ihe udura thirikari yabirie kwamba gwika ni andu horo wigie janjo mathecwo janjo nagwa ituika mundu na president no ri uroka ora gwithoma go budget no ikuo ayukora maundu meri kwe maundu haria bururi urarikitio ni ndu wa covid na thiino wa thi ugacoka urore haha ndarora ndona thoko itu ni hutie muno ya Russia ni kuri maundu maria turaguraga na tukendia oro igi cai oro igi kurehe ngano kucia kindu gicunji kia hakuhi 70 kuma Russia na Ukraine urore maundu macio kugo president yoroka ati ona bara iria rakondo na andu muno magitinda makihuthia na ndomwe urona Mr. Inaina makinegena onao tukura tukati kwina maguta mangi marare ma maheni maguthie na buri wa Uganda matare kinya mareherwo kinya igoti riu hari maundu macio mere hari ona president yoroka MD Maina na we gukutindaga tondu we na arimi ni urona hiri maundu mariku murimi etereire na ni akuona haha suruhu aroiga aterere aca inyuatete thiri mwere andu ayo horo ama no rigo kukwira mundu enda kuona ati ona mundu mugima mundu mogeta inywe uratu arenda gukenia ngai yake yagisia darari horo ama ati ni supplementary budget utaga wira no na hono njo todo ni kutaga wira kijana counties hena andu marauga ugo Jenga kugaga makauga ati ona magavana matiga utukohia absorption ya ona okora twikona matihotaga ni marendia Jenga no gicoka okore tigo ugu ginya CDF baka kwina andu mwathurire MP matihotaga ginya kuhuthira ginya mbeca icio tatwarire metha njega bururi yo thank you ihura na bwana Jenga tondu wa kurehe context ino ya budget na language andu marahota ukiunderstand tondu kuri language ya area kiaragio ni andu aria economists na makagweta maundu makaweta GDP na igwa mundu wa kiuria inflation no ginya tutararie hau no rimwe discussion cia budget na discussion cia economic development at the country level no rimwe hi kugeria no don't avoid kwaria horo wa international markets kana global politics ni twaranaga riu hi ndio ria hithu tukota gutariria nigetha muthikiriria nake anyite ndeto icio cia Russia icoka gutukinyira atia inflation na njira nguhi ihuthaga ungenda kuheana gutariria wega horo wa inflation uroraga mundu umwe wa gicagi agithi haria duka-ini agura indo ciake na kiondo kiria aguraga nakio nituge ni kondo keho kondo karia kanini tiganya mikwa hari indo iria thia kagura maguta kagura mutu kagura cubia kagura cukari kiondo kiu gikaihura kiondo kiu kiihura ri mundu aduka akandika na karamu gake akona kiondo kiu kiihurio ni ciringi 800 kiondo kiu hena maguta hena ki nitumishite mbeca icio tushite 800 kana 1000 mundu ucio agicoka oke thutha wa mieri 6 kana mwaka mugima kuma riria agurire kiondo kiu oke agure indo o icio agurite icoke nake mundu wa nduka atare ona cioka ciringi 300 na hindi yo ngiagurite last year ciari 1000 o indo icio o kiondo o kiu change yo ya thogora ucio wakuma 1000 guthie 300 iyo ndio inflation tuindo turia guria na kondo karia twacenjia bei na rate igana atia iyo ndio inflation koguo inflation itaragwo kuringana na consumer prices indo ici ciacenjia thogora na rate iriko na inflation ndio kaga tigokole koraga andu oroguo ne tumaga ne uhoro wa kuongereka kwa thogora wa irio ni maundu maingi muno matumaga ciongerereke na kiria gituma mabũrũri makaingi ma Africa na mabũrũri maria metagwo tugithoma twametaga less developed nations no rimwe andu aria mathiite na mbere ni matwitaga underdeveloped makenda gutunyururia no kigo kiria more diplomatic ni kuga less developed to ni raki develop na ningi kiria kiega muno underdeveloped ni less developed kuri mabũrũri underdeveloped ketu kigio guo mekuo no ningi ginya ogehera grathi giki kia developed nations haha thi ici gicitagwo developing
tondu trade ya cio ni positive ni rathi gikoragwo nako ni ka margin kanini ka growth kugo tucitaga developing kugo mabũrũri marĩa developing ri ni makoragwo rimwe makorwo ati makidrive economy yao mena gia ngari yao ni ya gia 5 no mari na control ya gia 2 ici ciothe ri ni mundu ungi urakinya kiraci kiu na agacenjia gia inyu mukona ngari ya change direction no tio wina kiraci koguo hari mundu ungi uracenjia gia koguo no anyitwa ndauga control yao ni ati no macenjirie gia 2 hari ngari ya gia cigana 5 so control yao nyihaga tondu akonta Florida any country in Africa ta Kenya example tondu twakeria horo wa Kenya tugakorwo ati no ginya tu import petroleum ni leading import akokuri kindu kingigarura consumer prices kana kigarure macroeconomics ya Kenya ni kindu gitagwo petroleum tondu tutethondekera petroleum number 2 na nicio actually leading in the last couple of years tugitamia kata ikumi hituku ni equipment industrial equipment utie tuthondeka guku na no ginya onakorwo ni kaundu kanini tureka onakorwo ni gathei kanini mundu arathondekaga gaguthiaga iria nigetha rithie riria gatika rithie riria ki whatever arenda ku develop no ginya thie India kana thie China kana thie Europe koguo indo cio karaga kuoha thireji riu ndataka urauga ri utika thondeka guku urikana kindu miaka iri mihituku ndakwirire kamwira tuthie ingithie India na ngithie India ngithie na ngithondeka ka framework kau gioka ka model kau gutiri mundu ahotire guthondeka nyam kau na mauga magithondeka ri no komire maita 3 ma mbeca iria karori maki India uguo it is not necessary yes uguo indo icio nicio irindaga import citu riu twagena import icio ciothe ri import tugacoka tukaremwo ngia twina haha nayo ri ni ya kaundu karia kindu kiria tungi export iyo ni ngia ria tura control you see hard to lose control tondu tutihota go substitute indo iria tura import ndungihota guthondeka maguta we provide maguta macio mothe tura import millions of liters of petrol and diesel ndungihota guthondeka industries omothe na ithondeke kiganda kiu kiri Australia gia guthondeka products iria marahuthira ku Kenya no ginya kirigirwo na nja so how ri gia icio ri ni mundu ungi ura control riu gia ria wina yo ri ni how much export can you generate riu hau niho wina control riu taido cirathiaga idio ri ndathi na Russia irathia ginya ta Ukraine Russia for example ri kiria kingituma tutuike affected na Russia ni tondu wa uria war iyo ingihota ku destabilize Europe tondu ithwe export citu ithiaga Europe na the leading countries moving in the UK na Netherlands tutigiaria ati kuri indo twatwa Russia directly no agikorwo mabũrũri maria ithwe mangihutio tuigwe ni UK na Netherlands na main Netherlands ri ikoragwo ri ta gateway tondu cia kinya Netherlands no igithie other countries kuria kungi no ithwe tutrona riu mabũrũri maria maragura indo guku wathie mwena wa Africa the leading bũrũri uria tungiuga ati ungihutio no tuigwe ni Uganda tondu Uganda ni matongoria kugura kuri from us our neighbors in Africa basically that's Uganda wathie mwena wa to Asia kana Middle East ni Pakistan na UAE so ithu no twote gutama mabũrũri maria maguraga indo kuma kuri ithu kuringana na indo iria ithu turendia koguo agikorwo Russia import no iria turendia tu export andora ma driver export citu akoni cai akoni kahwa ni mabũrũri macio ndagweta akoni mwena Europe koguo ri kungituika ati economy ya Europe the European bloc no tuike affected ni bara ya Russia na Ukraine ithuĩ tungi affectwo tondu ni ya destabilize uhoti wa Netherlands no hoti wa UK kugura indo citu koguo there is no way tungeta kuyeherania na bareo tondu wa uhoti wayo ku affect the economy ya Europe ewa kwa Ukraine ni guthondeka ni kwajia gwakwo ri Ukraine de gwakwo ni Ukraine iki the European basically the whole European economic stability no ginya contribute to the rebuilding of Ukraine koguo gitwika ati kuri mabũrũri magutwika ati ni manyihia spending yao kana ku export nigetha gutwike na focus on the economy of rebuilding the economy of Ukraine as their own country
todo kirumo ya European countries ni odo damage like to Russia ona ko Russia nego contribute. I don't know what will happen after this. No ginya mareke rebuild kuria magithukitie no ginya economics ya the economy of the European bloc egetuka affected ni twaje gutuka affected todo intake ya export yao no ginya affect Kenya na riu getuka ati exportation cia nyiha for whatever reason ni todo wa uhoti wa Europe kugura kuri ithwe kana gutuka ni magena na option igi ya kugura mwena ongi ni odo wa bilateral ya mako agree ko, then of course we begin to feel the effect ya bareo not gutuka ati kuri Russia maragura direct ati ungithie urore data ya central bank yone ati ando maguraga indo citu ni Russia. It is not the case, but the fact that it has a huge influence on the economy of Europe ni ho ithu turekatia affected muthu tungigwa ati Pakistan ya hurwo kana kwina bara UAE andu mahota kuga ati bara yo gadira to affect no reke ngwire tungianjia kuona bara yo tondu export citu ni cianyiha na ithu toria ST auga ithu no ginya to import federal no ginya to import national leading imports ogethie utariro indo ciothe to importaga gwiciria ST na gweta wega muno we are basically living on imports icia iria ithondeketwo hari iguru federal na industrial products na food products ni iria riu sugaga to no ginya weke kindu gitagwo apportionment ya what really determines what is our main import commodities. Indo icio igithondekwo hau ni ukuona itacenjia tondu tutie na njira go substitute riu igoro tutikihota gucenjia level itu ya import ri level itu ya export igituka affected ri riu ni amberia ku affect currency ya affect currency ri no ginya riu our inflation ithie iguru na no na wi iguru twiroreire tondu uhana mundu agitwarithia ngari utuku na frigia ahigite maitho ni waigwa ni rathie no tie kindu yo hutitie ti maguta okinyete no irathie no thirathi unamenya kurira ndungimenya kurira rathi and you to kuri wiguaga when you see that is a weakness of a country in a for we na a weak economic standing gari yaku onore president nigo twere twaragwo no kaigwa ne hathie no ti urame control kaigwa ne acenjio gia na wewe wiragi andu we ni uratongoria bururi no ni ma ono gitongoragia bururi no igwa ni yakiro gia ni igwa ni ahiuha no ti wena turetere baina tutanachoka kuri ST haha inflation ndi kidu kiuge kuri ne jengari tatika kugate ni ndaihuria kondo etugo karona nyamekwa no korwo atiriri ciringi icio ngiri ya ihuririe nyamekwa kana kondo ri last year iri ndathi na ngiri ri yagora gitingia yo na inflation no ri ni wo struggle we kaida fuli todo kiondo kiudu na ihuria indo iria. You see, it's actually it's the same thing you're talking about. Todo waina ngiri ihuria kiondo riu athio na ngiri yo kiondo gitina ihora na ithu twenda kuona atiriri ugure indo icio okay uihurie kiondo ku oria waihuririe na indo icio tuona riu bei ya indo icio ri yakinya mbeca cigana. It is the same effect I call mundu ucio tungiga spending ya mundu constantly a constant to assume niwe example yako ro gatia athina gitigia ugo ndaguthina mutu ndaguthina hari indo atagubatara but that is not true mundu ucio ro ginya ri fatara cumbi katonga kugatiriri handu hakugura kilo ri ndagura nuthu ya cukari no ndi no agura riu ri aja turasimu atiriri hindi ciothe modest ni akwira atiriri hari indo twikira constant turasimu atiriri food basket ino ri ni indo iria basic ari nginya mundu ahuthire uguo guti kindu aratiga akoro ne nuthu akoro ni ki turasimu nuthu yo neo agurire hindi wengi so tungicenjia kondo kari ari ithabu ritu ni kurituha uguo to asiumu ni maguta iria no ginya mundu ahutire maguta no ginya irio icio ciothe ngeciria ni mandatory hari mundu ginya uria muthini muno no ginya ahutire icio for example who can't use salt ona ko ri muthini ati no ginya ahutire eheria cukari na ndugi muno matahuthagira cukari na they can live for years without it icoke wekira maguta makuruga macio ni basic commodity hari indo wekira ta mutu wa ngima kana mutu wa kiria na kiria muno ta mucere kana the basic what we call the staple foods uguo kiondo kiuri kiigiragio ni indo tangi avoid no ginya wekira indo iria mundu rangiavo nigetha twasimu ati mundu wothe athiaga nduka tukiari horo wa inflation ginya mundu uria muthini muno no rifatara kuhuthira indo iriku icio uguo ndena chance ya guthira gitingia tondu nikia kieheria ni cumbi eheria nikithi uragura kana ngiri no ginya gura indo icio na magana matatu uguo no ongereirwo mbeca nigetha gura indo iria guraga tondu ndena chance yako ya go forfeit indo imwe auge tondu riu ni kwagia indo goro muno ri ndiguthi na cumbi. It is not possible. Okay.
So we calculated by assuming indo icio aihuririe kiondo no nginya cibatare o ringi tondu hari muturire wake icio ni basic inflation irreducible minimum commodities cia muthure muthini muno na gitongana ukira kihũthĩra. The only difference between the rich people ni ati ciongerereka riu price yori matiko mari price sensitive. We ni wikuri andu magura nyama ciringi 5,000 no kaigwa makigana ati ndionire kanyama kega muno ka 5,000 na akera mu neighbor wake ni arithie kumuonia na ni 5,000 pa kilo tondu mundu ucio na magakena muno magathi kuona tondu mundu ucio urachuka ubogata-gata-ini tondu riri nyama itagwo wagyu acio maroraga kindu gitagwo quality na matikoragwo muno marorete price kanyama karutagwo supermarket karutwo agakunja uguo agaikia dustbin kuri ugi nake agura indo ciake kanyama kau kaumaga kanyurukite uguo kandikitwo athiaga hauja agathoma nigetha one kana mahitia nigetha etikie fiu ahuthira ciringi 10,000 na kamugigo karia akuite na gatira mugadia guoko athoma ngoro ithamite muno tondu athogo no ongereka muno. So there are people who focus on price, others focus on the issue of quality. So different people no na thirikari gibanga na mundu uri utaigua ruo rwa changing prices. Thirikari gibangaga na mundu uri wao munini muno uri wina hoti munini muno wa kugura nigetha kugituika ndikwagia changes ati indo ria basic ndangigurira thirikari mundu ucio no nginya ariheo irio ni thirikari angia kujuria kiondo kiu agwikira maguta riu ni thirikari imenye akuya na maguta atia ogithie bũrũri ta India for example, they have a very good policy ya kũdeal na thĩni tacio arĩa metagwo abject poor. Andũ acio rĩ na gwĩcia nĩguo Mheshimiwa Raila Odinga oigaga no rĩu politicians rĩmwe ũrĩa Waihũra akiuga rĩmwe nĩ matenderagia ndeto mũno yũkaigua nĩ marĩ county mũndũ ũcio nĩ mũthomu of course akamba kĩiga gĩthomo kando agakorwo politicize economics ugakora mundu ucio ni andu ni makenda karugana kau muno no ni kwa abandon ndenda kwaria ati horo these are global trends arenda kuga this is local no ndugu marenda kuigua gakirwo makieheria effect ya global economics global politics akauga riu ni county tondu arenda ringi kuhura governor ucio kana enda kuhura president ucio na nikio ndagire hindi ciothe kungihoteka kwagia na mwario ta ucio ugatwita hatukaria is that actually possible no kuhoteke is it doable ugwa rera andu niguo ugwa andu marera ati effect ya maguta ni tondu wa sijui a few brands at state capitals to hatukorania riri to what extent does global economics or global politics situation today tondu gutire bururi developing ukona ngia ciothe cia gutwarithia bururi wao kuri ngia iria nyingi maigwa ngari acenjio ngia tarugamira hau to nicho tugwikiria heka undu wa gweta to jenga to educate some of these characters very important marauga ati maguta ati ni maheni ni kuhithwo mahithito na niguo no kematre tugithia na mbere nguciata kindu thiku cigana ona maguta no marecoka iguru heka undu wa gweta Russia iroyerire America muriguraga na ciringi citu wacieta ate rubles riuri aikuru mari andagi uguri change ya currency athaki kurero riu na ukona thirikari ya kuhehetwo gutumira digital currency mugathomithio economic mugathomithio ati na dollar na ciringi kwina cryptocurrency kwina digital currency maundu mathita magicenjagia hari ona horo wa uguri toci wa magutari ni ku affect ndo ari thino wa mafeki ni ku affect budget yeno ito ni juto komiti Kibaki ari minister wa finance ri muthenya wa budget twakoragwo twetereire with a lot of anticipation tondu ona andu makoragwo mehithiire gataska to indo to ni mamenyaga the usual culprits iria price ikuongerereka ru budget there is no excitement tondu it is predictable we know the budget statement the nyambo public participation ne kefule mago na ndake ni mono mbona Waihũra oria the way you are putting it ungikaigwa mundu we parliament age complain ohoro wa inflation mwete hypocrite on their face tondu budget ithondekagwo ni MPs tondu na president yakenda kaundu ona ni ronire interview badi areketwo in the Sunday Nation ati riu ni ahuragirwo thimu kaingi muno ni president tondu badi is an authority in public finance
na no aigwa ni leader wa minority ru koguo president as executive le onake he has to lobby through MPs nigetha maundu maria president arenda as executive mekirwo in budget todo in parliament the most powerful committee ni budget appropriation committee acio nio madecidaga keki ya bururi ikugayo atia na madecide ugo from an expenditure point of view this budget must be funded koguo igoti riria turateta ni uhoro wario rihitukitio ni 349 MPs koguo MP uratwira kwina thina is a hypocrite tondu gutire President Uhuru Kenyatta da originator budget yake nigetha agesainira onake akoragwo etereire uguo ta wainaina akareherwo ino nio kiria supplementary budget nira negotiatirwo iriona ndurakionire uria honorable Duare aroragia ciuria kauga hena irigarite haha muthenya uria kubangitwo hituke karega kuhituka nayo nio philosophy ya democracy ati gutikoragwo na taxation without representation koguo thina wito wa magoti ni thina wa ma MPs. That's the fact of the matter. Koguo mundu urarira MP urarira tawainaina kana ndirito kana maina iyo ni hinga na ndiagirirwo na ni kuheo kura tondu ni ratukua twe mbuku ari kigoje garaveta na the same thing applies with the county. Do county ona kuni magoti. Ora mutina budget yao now. My MCA nio mahitukagia county budget. Na taxation icio budget ya county supportagwo ni magoti ma thoko koguo inyu atumia thoko murateta ati murarihagio ciringi 20 ni cia kinya 50 parking area turarihaga ciringi 150 ru ni kundu kungi ni ciringi 400 whatever umenye murigo cio wa igoti ureheirwo ni MCA na ti governor waku tondu governor waku ni ta president ahitukagia uria andu acio mahitukite koguo ri rekei to respect intelligence ya ordinary Kenyans kaundu kau kage bona nditwa ihura kiria Kenya is part of a global community. We are in a globalized economy. We are interdependent. Na nikio tugaga taruta ugo bana maina ragweta kuria tu exportaga indo muno mabũrũri macio mangenyitwo ni homa ona ithui kwaja itu yukaga murimu munene muno tondu gutire bũrũri purely independent ati an island there isn't ginyo na America hari uria kwa affectwo ni mabũrũri maria mangi tondu America methondekera indo ri kuri amendagia ku maredia ngikorwo demand ni yathie thiri kiria employment yawe guthie thi no tonga wa kanyiha gwiciria haria point iria andu magereirwo athikiriria eroreria Kimuri manyite ni ati maundu ma turathie through ni after effect ya COVID-19. Tondu riria COVID-19 yokire 20 was it 2020? 2020 spill over 2021. Riria moigwire ndi kwagia na economic lockdown na kiri production yothe yathire thi mafactory makihinga maundu maingi magithie thi andu ni mairo maikare mici andu ni mafutwo wira mishara ni yanyihio koguo effective demand ikinyiha na production ikinyiha riu covid tondu ni rathie nyihite na mabũrũri ni mahingurwo ri pent demand kana tondu andu ni macoka mawira na kina andu ni magia na spending power ri na ginya mishara imwe ni ajiriria gucokio na mafactory ni majiriria kwandikanira ri so all of a sudden ni mwagia na besha mungitumira no production ugo maine kugaga ri kiganda ndungiajiriria kuganda gia guthondeka biscuit umuthi na kirike gikuni na ringi mieri 6 hena lead time bwana jenga ndungiuga tondu ni kwagia na demand ya sausage muno ni ukuongerera nguruwe umuthi na ithie thoko-ini ono ngoro ni waru no muhake need 120 days koguo ri this time lag
mabũrũri nĩ mahingũrwo andũ nĩ macoka wĩra andũ nĩ magĩa na mbeca cia gũtũmĩra no production na supply line global supply chain itire iracoka raini koguo nĩ wagĩa na mbeca no ndũrĩ na indo iria ũrenda kũgũra nwanyita koguo the demand is higher than the supply koguo the royal demand and the supply when the demand is higher than the supply ya production the prices go up na nikio rona andu taru ni ona tanira na ni ndathire petrol station ithathatu ndirabangite ne guthie gicagi 6 ndirare gukungiurura raika na itirana na dinona riu koguo na noigwa na andu riu urathie supermarket mundu ndaetekerio kugura makiria matobagithi twiri twa iria na ni JMD ni gutwira ni atia kura koguo ri you have money to buy petrol but the supply is not there, so the prices go up. Noiwa ginya kule kundu petrol rauma 150 shillings a liter na rea ni ongereire koguo it really doesn't matter no tugacagura August kiundu giki kia maundu magikano morais uria mari covid itanoka the prices will continue rising. Henda kema twikiria nitukurania kwa twikairia gutire arimi kundu tae mathikoira ndakoraga arimi mundu ratwaraga jerikani igiri ona mena to trolley na kou no mundu ratwara jerikani igiri ru aratwara kamwe mundu ratwaraga ewe mwe ru aratwaraga toma arathia nyitete yo nikikira hane nikikira ria kiria kingi kuria sector ya iria kurerikana ona kutohota ukorwo tukinywa kabiaro very soon nijue ni tukwarĩrĩria icio tugicokereria itabarĩra ya Kimuri ni ceceni ya Inoro TV tuikirie coke kahinda atarĩ kũnene. Viusasa brings you all the unlimited entertainment you need in any language. Drama. I'm gonna send my flying kiss to you. Romance. All I really want is to be with you forever. Comedy. Unataka ile passport ya kupigwa picha. Music and so much more. Kabuni ya Roiro Mabati Factory nemo yathondeki njũru a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwetia oda yaku tucerere showroom-inĩ itũ mwena wa Roiro town na no tucerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.roiromabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩ ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Roiro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Riu no wigwatire plot thutha wa Simba Cement Nakuru City na thogora mwega wa 599,000. Tuhurire thimu 0723-032-522 kana utume kiugo plot kuri 21404. Highs Properties Limited, a culture of trust. Nyandarua nĩ tũthĩnĩkĩte mũno. Indo citũ cingĩraga mĩhuko ya andũ no kũrĩa irarĩo. Arĩa tũtũmire matũrorere nao no gũcũnga ikĩrĩo. Nyandarua ĩrabatara seneta wĩna maigutha, seneta wĩna kĩo, seneta wĩna mayũ. Ũkũhota kũrora indo cia Nyandarua agacikũrĩra maitho itikarĩo. Nĩkĩo niĩ John Muhe wa Methu ndĩrutĩte. Ngĩkũhoya kura yaku ya seneta wa kaunti ya Nyandarua. Tũrora indo citũ, tũtigĩrĩre gũtirĩ kĩndũ kĩahũthĩka ũrĩa gĩtabatiĩ. Nĩkĩo tũrauga seneta ũrĩa wagĩrĩire mũno Nyandarua nĩ Methu. Ũguo ithuothe tuge Kafamethu. Nyandarua County yothe turathura Senator Methu. John Muhea wa Methu, Kafamethu. Trophies are not for everyone.
Play responsibly. Maundu maria tugereire kana maria ungereire thina uria wothe ungereirie ni kai Thogora na mikora ni kaba kwaria ma ariama watulira njogo kai bwe ima ndia ko njogotha kama tondu ko nuko njogothora njogotha riu mwana to uyu ri atinda gukwari wika muthenya mugima nima thaa ici ni thaa cigana ndari arakinya Wazazi, watoi na maithu wetu. Don't be fooled. Get cyber smart and enjoy safe entertainment and education online. The Communications Authority of Kenya. Mawasiliano kwetu, nguvu kwako. Rwimbo ni thafuni wa ngoro. Cheze na tuimbe sisi. Wekuigwa rwimbo taru ukamenya ngoro yaku ni gucanjamuka. Shangene mwenye wagathagu ikeno ciakwa nowe wiki. Na ithuĩ gũkũ kwa mwenjoyo tũgũcanjamũra na nyĩmbo dasi na marefeta kuma ikundi itiganĩte. Okay, tokende na tucanjamuke. Sene surusuru jigiri mutwe utaretie ciene. Kĩgĩkĩrĩko na niĩ biũ wa Wambui mwanake wa cucu. O muthenya wa kiumia thaa 11:30 cia hwaĩ-inĩ tũnjie enjoy hamwe. Wewe wakwa. Nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ andũ nĩ marakena mũno nĩ twageria kũmera kĩrĩa inflation nĩ kuga atĩa tondũ rĩngĩ mũndũ nĩ gũikara ũguo akarigwo kwĩragwo inflation nĩ twageria kũmĩthathaũra na gĩkũyũ atĩ angĩkorwo mwaka ũcio ũrahĩtũkire indo iria ũrathiaga ũkagũra ikaiyũra kamũhuko karĩa ũkuaga nako ũragũraga na ciringi 1,000 indo o icio mwaka ũyũ ũrathiĩ o indo icio ũragũraga ciringi 1,000 ikaihũra kamũhuko kau atĩ no nginyagia rĩu wathiĩ mwaka ũyũ ũhũthĩre ciringi 2,300 change na inflation rĩu change ya ciringi 300 ĩyo nĩyo inflation na nĩ tũkũrania atĩrĩrĩ inflation koguo indo nĩ ciagĩa goro na mĩhuko itũ nginya ĩrĩ o harĩa ha ciringi 1,000 mĩhuko itũ nayo ndĩrĩ rakinya hau tuĩka atĩ nĩ tuongererwo mbeca ingĩ cingĩhotithia na ithuĩ gũkorwo tũkĩgũra indo ici koguo ĩramaanisha atĩrĩrĩ ndathi ndakora nĩ ciringi 2,300 ngũgũra o cia 1,000 o ũrĩa ndĩragũraga no nyihanyihie indo na nĩ ho rĩu ndĩraingĩra sector muno ĩratũmĩrwo ĩretwo kadogo economy ogo nĩ kanyamũ nĩ tũmacani tũrĩa ngũgũraga ngagũra tũrĩa tũnini tũrohwo ona nĩ ũratahĩrwo na tũciko na gĩciko ona maguta ma kũruga rĩu maratahwo na gĩciko wathiĩ kĩvĩra na matũra marĩa mangĩ mũkuru na kũrĩa kũngĩ kadogo economy ũkoraga mũndũ athiaga nduka na mũkinyi ũkaneana mũkinyi wekĩrwo gatawa ũkarĩa ciringi 5 ũgathiĩ gũkinyĩra mũciĩ okay rĩu maũndũ macio njengo rauga rĩ ũhoro wa kadogo economy na kĩ matira affect basket iria tumĩtaga ĩkoragwo constant kana basket yo kũgũrwo na thikũ 3 tondũ mũndũ ũcio wa kamũkinyi rĩ ũrenda kuga atĩ finally akahingia ndawa ĩrĩa ya magego ya ciringi 20 rĩ akumegera nduka-inĩ maita mana no eventually akũmegera so over time kana basket over time tugita inflation ndi twendaga kwa assume atĩ kaũndũ kau nĩ reducible minimum ni constant tukaige constant tu akorwo nĩ ũkwenda kadogo handũ akwĩra kilo ĩmwe ya nuthu kilo ya cumbĩ ũgĩre kuota ya cumbĩ rĩ rĩu kĩondo kĩu ũkaihũria after maita mana so you no so uguo tukwakina ate indo icio gũtirĩ kĩndũ ũngĩeheria halafu ũhoro wa kuga atĩ kana mũndũ ũcio ena ũhoti wa kũgũra rĩu icio nĩ double tragedy tragedy in the sense that nĩ anyihia purchasing power na cio indo kũrĩa nĩ ciongerereka no na korwo no twaciu mũndũ ũcio ena mbeca icio inflation yo bado no ĩtaragwo mabũrũri marĩa mena the highest disposable incomes ate mbeca iria andũ marathũkũma
na iria marahothe iria maratigwo nacio besha mabũrũri ta Sweden na Norway, the top richest countries in terms of per capita income. Yes. Tumoe the top 10 countries. Kundu bado no gutarago inflation. Onakorwo mundu ucio no afford, the fact yet indo icio nicio gereka bei. Inflation no hota gutarika. Rĩu ithuĩ kĩrĩa ũragweta atĩ na atĩ indo nĩ ciongereka na mũndũ ũcio nake nĩ mũhatĩke na gũkũ nĩ agũrire fertilizer na by the fertilizer no ĩkĩrwo nginya harĩa basket-inĩ economic to prove necessity no to nginya ikorwo indo iria nĩ cia kũrĩa tũkĩaria ũhoro wa basket-rĩ twaria ũhoro indo iria mũndũ ũcio no nginya ũguo no twĩkĩre nginya fertilizer hau no harĩa irio twendaga gũtara na household commodities andũ magĩkĩra irio cia nda no nona mũndũ ũgũrire fertilizer nĩ aremwo nĩ kũgũra irio. You get so riu kwina mathina maita maya not komini ate kuria andu mena hoti inflation that exist as long as prices ni yongerereka it means they have less a problem to do naciongereka na mahota gukopa na increase ya bei ya indo iria marabatara riu tukona na mathina maita meri to mundu ucio ni uramu weekend na indo ni yongerereka nduramuhe hoti wa gucigura na the same time yongerereka so acceleration ya poverty ikaneneha. And nikero no kiuga ogirora National Bureau of Statistics makiuga ati atheni ni maraingihire in the last 5 years adora mari fatara guteithagio ni mahathi makiingihaga akoni makaunti mari meragwo mati atheni aingi ta Meru Nairobi na Nyeri ugakora riu numerically ugithio tari atheni ya riu we have new poor people maraingiriri ya thina na tene matiari ho uguo ni kumini ni arehotaga maundu make no riu darahota riu andu acio maingira line ya guteithagio ni thirikari ni aria mangihega kandi karia gwiraga kaguthi kugura ndengo na maguta tari otora mekaga India mundu ucio gathie duka-ini aka ni thirikari yahe kahana NHIF akaheo ndengo akaheo maguta nigetha ukamenya mundu ucio nangia guthoma kana age maundu manene ni ariaga na duka igwa report ati kuri andu marakwire ni ng'aragu ukambokeheria possibility yo ugacoka ugacaria uria ngithoma free education uria ngika nigetha mundu ucio ukamenya ndarakua na bado dakara contribute to the literacy tondu nigiaga mbeca mundu agure irio still ugire ati andu aria thini muno aria methi haria thi muno thini wa line ya income earning nio mahuthagira percentage nene muno ya irio tondu athukuma ciringi 20 ukoraga 15 ciathie irio-ini no mundu wina 100 ri ndariaga muno gukira mundu uria muthini koguo proportion ya irio hariwe akorwo turahuthira 15 ithuothe uria no ahuthire 1 nyingi tondu handu akugura ndengu ri agurire pork handu akugura mboco ri agurire nyama koguo spending yake ni nene no ungimetua fraction yake ria huthira irio-ini over kiria anaga mundu thukuma 100 akahuthira irio ciringi 15 iyo ni 15% no mundu thukuma ciringi 20 na irio ciake ni 15 twari uhoro wa that is about 3/4 75% cia irio-ini uguo ungegeria mugwe wa price index cingiongerereka mundu ucio huthagira percentage nyingi ya mushara wake hari irio niwe huragwo muno ukira mundu uria irio ciake spending irio ciake ni ciringi 15% ya total income you get the difference nikio maitho maitu tukienda kura horo wa inflation turaga mundu uria uri thi haria pyramid na bururi witu haria koragwo na thina muingi muno waihura ni ati andu acio nio aingi na rimwe ni tumane tukenage tuhana ata turakenderera kaundu kau andi kuga ati 80% ya andu ni kuri mararima tukahana tari positive no it is not positive it is actually a very dangerous place to be tondu andu acio theri mendaga gatiga kani ukona andu milioni imwe mathie karaini mari haria karaini-ini ugithaka na macroeconomics maigira mwena wa guteithio acio riu ni andu uritaraga ni relief food no aria me haraihu na karaini kau ri ona maundu makirituhaga ri matihiwa gucoka haria ha guteithio uguo twina andu aingi mari low income earning that is very dangerous twendaga andu acio maratuika na mararima urimi munini wa small holding hindi urabanga budget ugacaria njira cia kuiga budget yaku in a way ati no meherie ligi-ini iyo umakurie maume kuria mararima kagombe kamwe twiri majie guthie kuria tuthondeke iganda nigetha andu acio maume haria primary production nikio wonaga ati bururi na nyenda kuhena example cia maburu maria agricultural based ukona mena arimi anini muno arimi 19 utane tharati makoragwo na ng'ombe cigana makona arimi ni kindu 20 iguko no bururi no wa kindu andu 17 can you see that ratio Kenya na ng'ombe gakoni yake produce jari gitondu average ni kindu 30 na mundu holding ya mundu ni ng'ombe 99 to 100 koguo production ya murimi umwe ipande ni kindu 800 liters per farm koguo
migunda 19 kana arimi 19 ni makuhe andu milioni 17 irio cia kuigana na bururi ucio ucoke tuike net exporting ni kubinya ati iria ria ringi ni ria rirathi nanja ukira ria maranywa ewe compare na gukuri twari horo wale mita ta milioni 1 mundu wothe rathia gakama ng'ombe arimi milioni 1 na tutegania iria hau niho jaga ukinjuragia tutegania can you see the difference tondu twina andu ingi muno haria thi na ingi matirikuo nigetha mathondeke iria riuke thoko nigetha mehunie o wenyewe tungiota guthamia andu acio atia nigetha tutigwo na andu anini haria thi na ndiamini haria thi ati haria kuri mathina milioni 1 magatiga na ingi muno maratiga no matiratiga ni undu wa hi ni factor igiri hari factor ya age ya gukura mundu akaga hinya wa kurima ng'ombe akatuika dependent kana gukiaga mbeca tondu wa cost cia ku bring up tariu kuri andu marathama makauma horo wa ng'ombe indi magathi horo wa mburi tondu wa uhuthu wa urithia tondu ng'ombe ni yabatara mbeca nyingi na ndena mbeca icio koguo ni kuri andu marathi makinyihaga no ndenda tunyihie level ya pyramid haria tukona andu aingi muno arimire if possible tubatie kuona andu anini nini tubatie kuona tugithamia andu over time maga shift kuma haria bottom of pyramid makaba bata iguru na tikomini atu abatia andu kuma haria primary production at the production itu iranyiha no our commodity production our commodity volumes are still higher ni practitioners maranyiha nigetha tukona andu maroka uko industry ni no tugituika ati andu mandikitwo ni tumiguda tu low enterprises ginya mbeca iria mararihwo in that informal wage it is very low koguo hoti wa kugura ni munini how do we ensure at to make decision ya policy ya budget tureka tundu turia tungithamia andu acio mume haria thi mababate you get the point not to pride get turage andu ati bururi witu 80% mari rural area ni kuri mama maga how does that make us good that's actually a very dangerous to adopt ogituka bururi ucio niguo we ratongoria ri andu aya in a very simple trigger at the level of macroeconomics ya bururi kana ucenjie household economics ya mundu ucio ndangigurira andu acio the mother mama thie uria tuteithagia andu ametukana na kuria kungi massabit so we should ensure marakira magithamaka tukauga mwaka uyu in fact in the state of the nation address ya bururi developing tufatie ukorona a statement kauga kuga ati mwaka uyu turathambiria andu milioni 5 okay that's a big number turathambiria andu 800 kuma low income marathie working class kana marathie middle income that one is very important andu acio mathama ri matuika riu aguri aido cia murimi uria koguo ni twagia na higher consumption na therefore we have a higher domestic market tondu andu mathama mena disposable income liga iguru na nemakota nemakota domestic market yatuika more robust ndondo waguria ya aria no mai kuria thiri ni mana matia produce enough matia gurira fertilizer matia gurira mbegu matia thimira tiri na maundu macio thirikari ndireka no mathia amesha koguo ri hindi ri do estiogire ati politicians mathia makare monera bunge mawaka magatugua ta mbuku ndiko ndauga magatugua ta ng'ombe nigurowete muno nigetha ngenie muno ga mbuku tondu mwana mbuku dina interest so we have a major problem how do we allocate resources nigetha ihote gucenjia andu kuma haria thi tondu we have not done that for a long time na risk yo koragwo itufacete every day ati gutia handu hakuo na effect ya guthamia andu apo ajire tutendaga kugia na effect ya kuongerera bottom of pyramid ni rongerereka okay the numbers of people at the bottom of pyramid matukene wengenge so we have a more threatening situation economically ya go support kidogo magithinaga na hekido agweta kidogo gigwitwo domestic market yes domestic market ati nitukuhota oithue ndari manguku matumbe maya mekurio Kenya okwaja otwajitio na itura rito ndari ma obuku o icio nyameo ikurio o domestic market turikinya ri haria taru woka na odwegi idio cia mahiu mahiu me mothe kana ni ng'ombe kana ni mburi kana ni ngurwe kana ni nguku indo nyingi ni ku import to import ogoro ni sunflower ni kurehe ogoro ni bebe ni kurehe turarehe ogoro ni soya ni kurehe turarehe indo ciothe iria ithondekaga mitu na irio cia mahiu guku thiini wa bururi uyu irareho kuma Malawi kuma Tanzania na kuria kungi ithu tukuhota ate kugia na that domestic market ati nitukuhota gwikuriria sunflower itu nitukuhota gwikuriria soya itu nitukuhota gwikuriria ginya nyaki itu njega
By the way, Jega Harikaudu, Harikaudu Yonaga Tuta Atogri to Mataraga. Mafuruma to get a idea is yuri. Lidia Maga Kija could develop. Taludia the Mago Malawi Ida. Malawi day, Ogidi Malawi, Baishi, Oikaratavi Kimwe, Jega. Ogiwa Tori Kodu Tago like Samis, with all due respect to Southwest Massabit. Ogiwa Tawa Shoka like Samis. Todo ube umana a very fast paced city. Malawi de speed ya gari ne 60 kule go there oli. 60. Okay. Haria do ikomi. Haria do igana limwe agima. Adoma kona thimu ni andu atano. Ajia gimatire. Kogwo try your horo very traditional economy. Wait, I've been there. You've been there. To sadia oya okugya na mugoda kuo. Nugo to hades soya eyoko. Na mugoda Kokolis Mogoda Paia. Ona dekini sesirigi 60 ya Kenya. Reuli, eutajira atiriri ati tuli andu atano ogu a Kenya. Uthigicagi wite andu atano ogu ginya mundu rerona ugiekete muno othe mena thimu. No mage smartphone. No makinyira na. Ucoke ukore kundu ati hari andu igana imwe ni andu atano mena acie matiri. Rucio ni bururi. So ucoke ukene ati bururi cio niguo rakuhe bebe. Magituka ni magro kugia na utongoria ugutuma magro in a way mathi guthondeka iganda ciao mahuthire bebe icio we ungihuthira ki so urate na muguda ukombora ntakomborete muguda mieri 3 ugaka nyumba ya gorofa na muguda ucio tu wako so we are banking so much na tuwekira a lot of our critical economic indicators ikarida na kundu turai na control nakuo ni uri kana hende mundu gwitwa Magufuli okira akiugate gutiri hende marirehaga indo primary product itali processed. By the way, that I was working in Mwanza that time. Giokira airport ya kuma Mwanza go kana Nairobi. Hali dageshi ma Mwanza. Hali airport Mwanza. Adwashio airport ginya thamaki idiogora go hau iria ine ya Victoria. Maugaga kurigana wa president bucket ya thamaki iria mundu aguraga hau ugacikira ndege goka. Maugaga tutiratwara thamaki ire ihana oguo. Thamaki rathi ire processed product. Riu no thire tondu guki corruption ndire kuri andu magethia hau makiaria nao mugakimahe kanyamu ugayuka na thamaki no na marageria ku implement wa thosho mwaka ucio mundu othe wa na bebe Tanzania matiare haga Kenya tondu mera go bebe irathie ire pro tutiatwa primary product there ucio ni mundu wari kirathi wari stair ya keri akigeria guthie stair ya kanana tondu bururi ndwake no hoti wa go process indo icio wendi ire processed no maugire itiguthie Kenya ire primary product so of course mati survive for long tondu arimi ni mao kirusi becha nyingi tondu matiredia Kenya na nikuo thoko yawe ya bebe koragwo not imagine at let us just assume koro bururi ucio wari no hoti wa kuga atiriri ithu tutakumenya ri mathondeke manufacturing yao mahote kuhuthira bebe icio ciao ciothe ithu tungerutire bebe ku na hari mistake twa mekire ithu tandu wa Kenya tugetua ati andu marire ya bebe cia white na no cio ngombe irahuthira guthondekerwo irio riu tukompita kana ngombe no kwa ni kwa hotekire ithu turugame na gimeno ya brown ithondeka wona ki mundu gitojega ni kuna mwere koroni kwa hotekire na it's a very difficult social change I know for sure tondu tikaundu ngike implement na ruwa tutigiathire mwena wa bebe icio cia white tondu mafururi mana mothe mathira ivite mwena wa dairy bebe iko iri cia ngombe guku bebe icio ithu ni cio turiaga turiye gicunji kimwe na ngombe iria so most likely ngombe ciage kana tugire nyingi muno naja tondu tukire importers ya we import more than we produce on maize. It's actually one of the leading imports. Tushokana kana turi iria njega iria cia thuka tuhe ngombe iria cina mathina tondu mundu ndangiria tukariga ngombe ciaria na ithu no tugekatia no cio tukaria so uhoro wa inputs cia iria thondekaga irio cia ngombe iguthi na mbe na kugia goro tondu turaria na maburi mangi tukaria na Uganda na Tanzania na Malawi na kuria ku Malawi basically and Zambia for proteins but for the main starch energy providers in a feed ikauma Uganda na ikauma Tanzania nigwicira tureciria maburi macio matinge grow maje ukonsume indo icio domestically nigetha ithu tuciage okay tondu eko iria ria Uganda leo maciringi 18 per kilo leo marendia 40 ikogia arimi angi ngiri imwe ni tondu wa excitement ya bei maige ngombe tukaruta bebe ku so we will have a bigger problem na how ni ho sector itu ya iria iga collapse na sector itu collapse na tondu wa cost of production na tukani ya collapse tutikaga iria ria kunywa ni tukareherwo iria ni Europe ni tukareherwo iria ni Israel na andu acio maturorete oguo ithu tunywa iria muno we are high consuming country as far as milk is concerned koguo mundu wothe wiciragia no endi iria their eyes are on Kenya nigetha tukanageria no twatukeria leo imajari what will happen to our imports na tuna import fetro
tuka import equipment, tuka import bebe riu ndigitwikire iria, which is part of the iria ni haria kaondo-ini karia tugire iria rikorire basket ni yo. It's a commodity that is used in every household nearly every day, and we have a high consumption. Ethiopia mathondeka iria no ithi marorete o matinyuaga no ithi makarehera. Uganda makiria iria no ithi makarehera. So we are a target for further imports cia commodity ta iria, which is very dangerous. You get? Dikane daria muno ta mundu wa siasa. Niguo ndirageria kugatira. Igatuka president wendo gatuka minister wa finance. Agriculture. Kana agriculture. Na ugija twandikane memorandum tori. Of course. ST hana kigo kiratidio. Ndio wega kwira andu atiriri njeka. Mundu ura murathura ri mwirage aragie mbuke. Yeah, it's true. Tiguo njeka. Ona PA wake no muhe CDF. Atiriri irumenyaga ciana ire cie mango cie nyahururu hai na ke kuria wathomagira wamenya ni ciana ire ku njengari wandika cikie mwega thiku watindoke tweta andikia mohoro ni kinokaria siasa hau to maundu mani go ndirageria kuga atiriri nari korwo ndeto kwina ndugu ku njenga matinda makiuga atiriri andu itu matire na mbeca muhuko urariria ku mathiko-ine micemanio ya siasa ukiendia ngai waku wa siasa kiugo giki ST thaa ciothe mundu akaria mwaka ndeto icio ciario gikuyu-ine miaka iyo ST nendo mararehwo mushara ira na thaa ici andu aitu matire na mbeca muhuko kwaga mbeca muhuko ni ndu na ni atu andu aya mangirekire miaka ena to ni marehwo kwajora njiguire ati by the way jagado membuke ati kwina mbeca maretio ngameongereire riu ka ni marika for 2 point something billion no marika for mbere ya August kogo na meguci hau no pepe siripu mwene negative maiguire ire thakiuga de ko implement nyamo ya maraga to mangiona mwaki mangiata ho muno muko ni ase for date ati utie na kindu muko ni ndu ino ogo ateti nema kiundu kiu ni mara campaign muno nakio na kaundu nyonete social media besides gukiruma president tondu rwarumagwo no mwiyenderi ukona especially tandu arwario ruru twaragia gikuyu makauga ati president ni athukitie muno biashara cia gikuyu agikuyu ni mathinite muno the last 10 years gukira uria mari president Kibaki akiehera na tondu inoro ni rikiuikaine ni undu wa kwaragia ma na guest ya mukeini vaitago na makiagiriirwo ni kwaria ma adu nigetha njokie kiuria kiu more directly mundu no mwake yurie are you a consumer or a producer? So the consumers, in the supply chain where todo ugitara andu aria makoragwo payroll-ini public sector na private sector ni a very small proportion of the Kenyan population itu na gwicira tu kindu 51 million na gwiciria andu aria me payroll-ini anybody they could be less than 2 million which are private public sector makorogo me 1 point something koguo na andu aria me in production ni andu igana toga about now 72% to 75% ya Kenyan population maikaraga in the rural areas na andu aingi acio me engageaga in subsistent production ya kuria irio cianda na ne anyinyi muno mahotaga kwihunia na makagea na surplus ya kwendia riure wega wa mundu uria uproducaga kindu ni ati maundu mahiuha no ahote gu transfer pain yake kuri muguri taru ungitara kindu last month thimiti gwitu itura riria nyumite ria ririshua ndaguraga 620 ririshua Kinangofu Kipipiri sub county Nyandarua county na hindi yo ni ndeheirwo mucii no riu umuthi last week ira ni 700 kwero kireire na 50
irongerekete na 80 shillings no igwa 620 now it is 700 na warora major producers ya cement ya kina Babuli na aria ngiri marauga ati cost ya input ile clinker na indo ile ingi mathondekaga cia guthondeka thimitire ciongererekete so much ati matingihota ko absorb cost yo no ma transfer ile to the final consumer. Reure wiurie ne andu aigana Kenya ne tuge riu mundu to cio murimi wa ng'ombe iria ri input cia animal feed na kecio gerereka ri ene hoti wa kuongerera iria riake ati broker uria arendagiria iria ritemwe ne tuge ciringi 30 riu tondu maundu ni marituhite ri we ni ahotete gukinya iria riake 35 shillings tondu nona andu a supermarket yo ni mekuhota kuongerera iria iyo mūtūrīre andu tucokodokaria na example ni jamuno ri inflation igituika ni rongerereka na income cia consumer ikorwo ni higher gukira na rate ya inflation andu matikurukaga na guku ukiaini the poverty line acha koguo ri income levels cigikorwo ni ciongerereka na ihenya gukira inflation level you are okay. Actually your living standard ne ko improve aga riu ri andu aitu kiria inflation ni ongererekire no andu aingi majority of the Kenyan population they are consumers koguo we niwe mundu wa muico gutiri kaundu ngika we transfer cost iyo aru ogoro ni radi rodire rodi maundu marituha aguthagira otenanti we ne ndongerera andu amaguta ithe ndurakiona uria mareka ogoro ni andu aria marendia indo thokori nginya sukuma wiki na kici othe ni ciongererekete koguo mundu ucio ni ahota gwi compensate indo iria ararehagirwo ni ngari cia na kuma turaga ni ngari cingumu muno kuma Kinango kamurigo karia ararehagirwo to ni karageire goro ri nake ni ahota kuongerera kurudi that cost in the final price mundu ucio muhuko wake ndungigia thina riu thina witu Kenyans ni ati majority of Kenyans are subsistent consumers na you are at the bottom of the supply chain so if you are at the bottom of the supply chain muturire uritoaga muno riu koguo tondu your incomes yani the room for maneuver is really constrained koguo ri tungika atia tondu ni twagirwo kuheana solution nie njugaga ungenda ko utaru uria China irahotire within a decade ku lift millions of people out of poverty na ithu tutiotete gwika uguo instead andu aitu aingi maforete below the poverty line ni tugie na agricultural revolution ku improve productivity ya agriculture tondu ku ni kwa andu aingi mari oguo maina aragweta handu ha maitu na baba mathie na mbere kuigaga zebu karia karutaga lita 5 andu aya matuike ni matuika enabled na facilitated in the county government ma improve productivity ya iria riri riao to taru na no wega tugwete governor ucio tondu ona ndarakenda gitiri ngiri ugi compare taru Machakos county uria ikite the last time I read about Governor Mutua ni ati ni ejete ithima makiria ma 600 miaka 10 rugu keyuria Marsabit na Mandera to nicio ndona itagoretie kuria ukia uingihite muno ri bilioni icio maricivite miaka 10 ri mejete borehole cigana tondu mu Kenya kiria arenda muhe mai wa muhe mai ni ekuhota gwikuriria spinach ka garden farming na ni wa muhereria mirimu ya mai tondu kiria tragedy mundu uria muthini akoragwo naguo mundu uria andu aria mari ukiaini ni ati
andũ aya no maratumira marwaraga mĩrimũ ĩrĩa mĩingĩ mũno, preventable diseases, tondũ maranyua maĩ matarĩ mega, matirahota, nutrition yao ti njega, koguo mbeca iria mũndũ atinda akĩrĩmia ibuti rĩ nĩcio arathiĩ kũgũra painkiller, nĩcio arathiĩ mwana nĩagĩire na diarrhea, mwana nĩagĩire na marasmus, rĩu makorwo mena thĩna. Koguo rĩ, how do we fix these people? Tutagĩire na agricultural revolution. Arĩmi aitũ maheo kĩrĩa ũhoro wa support ĩno andũ aya mathiũrũrũkaga tene rĩu ndimonaga, na andũ aitũ gũtirĩ bũrũri, na ndũkanahenio ndĩritũ, gũtirĩ bũrũri wothe ũhotaga ku export indo utasubsidizaga ngirigaca, tondũ ngirigaca ta European Union da America is a big lobby. Wonaga ngoro nĩ ta France mũngĩrehe thĩna ta rĩu atĩ arĩmi nĩ magĩte ndithũrũ ya kũrĩma magũnda mangiumĩrĩte na matinga magathiĩ makarũgama barabara na magaita iria, ũguo bataraitha ĩragĩte arĩmi mangĩrarũgama. No rĩu Kenya mũrĩmi ti organized, na matinga makũka kũrehe rĩu ũtarĩ organized rĩ, you don't have a voice, tondũ thirikari ĩthirikagĩrĩria mũndũ wĩna a voice. Koguo rĩ andũ aitũ koguo we ũrenda gĩtĩ no uhote kuorganize andũ akwanyu methondekere cooperative society, macoke at county level, gutuike ni kwagĩa na union iria ciarĩ kuo tene nigetha mũgĩe na mũgambo, mũkera governor this county kiria ni tukwenda artificial insemination, you improve the breed. Koguo there is a lot to be done, na maũndũ maya macenjagio through policy na legislation. Ikiraga kwiro o hau nitucoka oho hau tondu no nginyagia tukiurie na warimi aitu nao a Kenya aitu mundu ari ukira rira turauga ati inflation ni haha no tuire thini wa bururi inflation twiha 5.56 no na tukire within the range ira thirikari target yagireire ni tuicoka turania atiriri inflation ino nie ndeta mundu kiumbe ni ati ingeka ona ngiugaga thirikari no nginyagia cushion ya ni ndeta mundu kiumbe ni ati ingeka no nginyagia ndire thikogora ithukuma na ndina hau ingihota kuhandira ona kiondo-ini ndona thikũ ici marahandwo nginya makonia-ini ni ati nie mwenye ndeta mundu kiumbe ingeka na ni cushion kana ndigirĩrĩrie kumanagia na inflation ino ndũngĩigua maũndũ maya kũndũ kũngĩ no gũkũ thĩinĩ wa Kimuri University tũikirie. Mũtugo wa Ngai ni wa magegania, wĩtĩkio nĩguo tũmaga tũgakinyũkithia. Arenda ũrute ngoro yaku, arenda ũkorwo wĩ mũthingu. Kĩrĩa gĩtũmĩte ũkorwo wĩho nĩ gĩtũmi kĩu kĩa Ngai. Nĩ Ngai ũheaga hinya na akaiga njĩra ciakwa na ũgitĩri. Ũteithio waku ũriuma kũrĩ Jehova. Ndũgĩũke ũgoce, ũthathaiye Ngai. Cũthĩrĩria Ngai akũhingũre maitho. To nginya weterere kiumia nĩguo wĩiguĩre kiugo, wĩhe hinya o rĩu thĩinĩ wa Viusasa Gospel Center. Winning is not for everyone. Play responsibly. Nĩ ndageria mũno gukorwo ngĩmacũnga mũhera, onawe nĩ ũĩ ndikwendaga baba, maũndũ maya nĩ maranema. Ndakwĩra no mũhaka ũhiki na thikũ inya. Aca, ndigwĩciria rĩrĩ nĩ ihinda rĩega rĩa Prita rĩa kũhika. Ngoro yake ĩna ruo rũingĩ. Nĩ nogetio nĩwe kũigana na nĩ ndagwĩthamba moko ũguo. Ndirenda kũigua handũ ndĩreta nyona Waithĩra enemo.
mwega muikari wa Kenya amaritwa njitagwo Alex Kamau wa Cira watoto ndina point 3 ingenda tunyitane naye na tuteithia urimi uthereme mawira mathi hari mbeu njithi wa keri hari githomo waragania hari ugai wa basari na twake irathi citu na macukuru maitu nie ndi mutongoria waku guthikiririe na ndware bunge motions na bills ikuota guteithia muturire waku reke tunyitanire nawe thini wa mweri wa kana hindi ya nominations na haria mwico-ini mweri wa kanana ondwe mubunge waku thurukura yaku reke Kieni githereme na Wacira watu. No prize for guessing which team is playing. Usicheze wakati wa job. Play responsibly. Like every mom, you want the best for your child. Happy birthday. You feed her mind and nurture her body. And you understand there are times you have to let her pick herself up when she falls. You make sure she knows the joy of sharing happy moments with family. And when everything comes together, you above all others will share the taste of success with her. Blue Band tastes like mama's love. Shiko Alice na riu ungenda kuigwatira rwimbo rwa makaru twike skiza tinya thimu yaku ugwika undu muhuthu ugathii thimu-ini yaku dial star 860 star 416 hash star 860 star 416 hash na thengia muno ni undu wa support yaku na ndukariganirwo ati woku kwa Inoro ni muciko wa ini yothe. ni gatho nyingi muno na message ni nyingi muno hanjenga when I look at MD muthuri ucio agirirwo ni gukorwo ari minister wa ngirigasha korwo thirikari ni iroragira niguo arauga that gentleman I could describe akauga muthuri ucio ugi uria enaguo ni ugitu kwenda kuigwa muno thiini wa Kimuri. Thank you. Please tell the gentleman agire come translate kuma githungu. Please tell the gentleman we are grateful and we are learning a lot. Areto karo aratuthikiriria ekuria ndendero. Thank you very much inyu the murathi na mbere ututhikiriria jabaira tuletiriha na nijo twathita turatiriha ndathi kahinda oro kanini turi haha jenga ndatonya neti niguo turerire mbeu njithi atirire jenga uta ithuĩ twina jenga ndukana gitwandikire tuma tuhuthi-inĩ wa ng'enda tutiecokia tutiethoma ni wega ugatumira thimu yaku smartphone ukamenya uria thi irathi turi haha mundu jenga hota gwiciria ati ni andu ndirege kana thimu gutonya thimu yaku tau ndona Russia ya 2010 ma dabulire uhoro wa ukoria wa ngano to 60 million tons 2010 na to 2020 jenga mararehe to 85 million tons kugu ono githiurore kuma 2014 2015 2016 2017 nyukuna growth rate yao 13.42 kuna mwaka mai na 2015 3.2 no kuma umauka 18 nona ule maroka uhoro igi 17.42 ugithi kuri maburi marwa ntukoragia na jathia kanjira ati thirikari mo nitweka deliberate yarora kaundu uguo tari ngucia Russia monire maimo ngano na andu ao magakua makimenya gutire ithu turikuragia ngano the sovereignty ya githemba sovereignty onogera mundu wetagwo rariganiro kuria ngucia na ndio Sri Lanka hena kavururi keho ona thirikari yagaruri tondu ni mauga ithuĩ na ithuĩ mucere gwicira ni ngurikana muthuri ucio makauga ithuĩ na ithuĩ mucere ni ithuĩ turikuragia ugakora ningi maburi ati mare maruraya arimi kwa twagwara gwa konta US arimi tairia ni mathikagiririo muno ni atia atwa thirikari no yuge igukuriha urime riu
ngakire kuuria tere riu niguo andu atomaratira makiuka ithuĩ kuria ngora tu bottom up kuri top na twamongere kitu kingi hybrid ni gatagati ni hari andu mareciria utiganu twike atia kwa ihinda riri nete president yagika wakota guku gwitu kwina barabara turuga no nginya ikinyo ni maundu mariku we mwene hito githie gutirira ubati ukorwo wirigireire na tondu implementation president ona ko twika kwina andu aria maragithikiriria ri agirire gwika iri budget yake ya mwisho really by the way ciugo icio na ngatho kuri muthikiriria cio urauga maundu mega that's good now guga horo wa riri wa ni turathi tukirusaga control ya uria tungi cenjia muturire wa Kenya through the budget ni turathi tukirusaga control budget ni tool njega ya gucenjia mikarire ya andu aria me bururi-ini na thirikari ni mihuthagira na njira njega muno no ni turaruse control tondu ga portion karia twinako tungihuthira gucenjia performance ya economy ni karathi gakinyia gaikundaraga tondu na taxi share ad roads it has not been successful ugo tukoro tugicaria besha through the traditional tax collection methods no horo wa expand tax collection together drag the tina nehe gutukenya andu ngimari ha tax tukoretwo na kindu gitagwo on hunting game anyita mundu kamoja nuri haga anyita mundu kamoja nuri haga uranyita andu ta ngoha you know that is not the way ni to make sure that ndakora andu 800 mari garage-ini na andu acio thuti mundu ri ha taxi ngumera mehe mweri umwe thondeke garage cia kisasa o mundu othe haha wina o makanika thondekero kanyamwa kwambatia ngari ndigetha kaingira rugwa kona nake mundu cio ngamwitege ciringi 200 o mweri ndathondeka 200 new taxpayers ugathi kuri andu angi athoko kakora marenderia kundu floor-ini ukamera mutikwenderia ha ukamathondekera structure ukameraga na inyue o mweri ciringi 50 icio nicio tax yanyu riu hindi yo ri arihia tax ni wongerera no hote guthi go promise andu twina mane tukogania more taxes tondu we have more taxpayers no eno ngi yako hanti andu ati ugacaragia mundu ugacaria ni andu igana okunyita magihota meno hoti wa kuriha na ni matho maithematicoma in terms of enforcement we are not very strong ni kuri andu masilipaga out maka kuriha in the end ona twageria atia so the idea would be how many people can give us money into the basket ya collection yake yari na acio maingihagio kuringana na mahotithia kuriha andu tiguthura mathura kuriha ne kule mo marema ngone wikatia kuriha so uhoti wa budget itu gucenjia the quality of living uranyiha ni tondu ni twekomitire muno twekomiti budget muno koguo tha ici ungenda ku increase production tondu production we save andu jenga hendiria kwa twaina the highest growth ya economy ya 2010 kida giki yothe kia miaka 15 mehituku 2010 had a very high level ya growth no ngirora kiria kia driver growth on agriculture last year ria twaina mutino wa covid na the year before turagundirwo ni gutwika ati kurauraga koguo andu ma producerga korogutira koko ena drought etukane na covid I don't know why we would have thank God that there was rain koguo again savia iturarike irari girigasha no riu ri thirikari eno hoti uriku wa gwikira besha girigasha-ini o hindira riwe pressure to ni debt servicing na ni debt loko yo kwanja niwe na pressure ona andu mauga ni anaja iria ina services na no nginya eri negotiate they know the next budget andu maikare the merane ino domestic debt uria kuri structure kana hidari kuri haraihiyo nigethe tike kuheana pressure gutigwo kamwenendi ga gucokia besha production ini ya commodity tondu andu maga guthondeka commodity we are not going to be safe in the next budget na dio president uria woka au kwa kira andu atia tondu we have very little space to have clear revenue ya gucokia production ini goro. Let me give you a good example. Drive gari kuma thaici kuma Nyeri uthie nginya kuria kwa Stiwaina ina uthie Nyandarua ukore migunda iria tari mihanda igana atia. How can we be comfortable na andu matina handa ni kuraura mundu ri county indi tondu county ni ikoragwo na power nene ya guthiuruka governor we ngari na mundu wake wa CC girigasha mathige mathiuruka makoragia uragire kuhanda niki andu othe matana handa ri irio cia guko imako riu fati kugira worie mundu uragire kuhanda mugunda waku niki tondu ona kagombe ha kagiota riua akauga dia na mbego mundu cio ukamenya riu mbego no nginya heanwo ndirai na fertilizer hau fertilizer no nginya heanwo tondu maga go produce macoka go to expose tuthina bena thiri o turariha proportion ya thiri thini wa collections ithie kinenehaga tondu tutira hotithia andu go produce na tuona matina handa ri tutira urocio ndo atumakia ukorega andu maikarite oguo metereire mbura ni aura matina handa matia na mbegu matia na fertilizer
matirari na matiathimire tiri wao matio kiria kingikura hau andu acio ndugacoka twike na wati na matuka consumers aria maidwo ni ST they are net consumers they have not produced koguo ginya mundu ni na iyo jenga we ST na waihura mundu wothe wina kanyumba gake haraikara aka make sure hari kaika keho ria mbura yaura ugathio kunya ndara ukahanda eka yaku na koikara Nairobi iyo ni resilience ro create as a person as a household na mundu wothe eko na mutugo ucio then we have more land and a production nigetha kugituika andu aria athini matanateithio thirikari go produce no trageria migunda yothe twike ni ya produce that way we reduce our food imports we shall be safer. Kevin Aja twina ndeka igire cia kurikia tukirikia omuthu TST kihonia kiohoro uyu tukwiruta atia toguga ati ogo wina kaika wina kanuthu eka wina kaundu adia kuria makiria ungihota giaku na family yaku ati ikukiugaga utongane matigari manda kugwa bocarie indo ciaku cienda ugacoka kuiga kunyo honi tukirikiria Kevin Aja ndeka citu ni ithire muno ne gatho gucia kaundu jirigite kuranirira jirigite wa Bogo Farm guciria 2021 was it last year? I think last year kuri dathiete wa Bogo Farm oguo privately ndenda uthi guthoma uhoro wa mburi na ngigite kwa around na gwari uhoro cio wa food security tondu andu aitu no mwaka mambe mahunenda ni kindu kira ndonire wa Bogo Farm very innovative ni uhoro cio wa kitchen garden na andu ingi megwatagia mai na wa Bogo Farm demonstration area yari ho na hau tumigunda tu tukoragwo na hau twa demonstration thutha wa ma greenhouse ni ati gutire mucie utakoragwo na kitchen gutire mucie utathambagio indo no rugagwo koguo ri mai macio ma kitchen tondu mena maguta na thabuni na kiri ndungi matumira gukuria anything mai macio ungi magereria kasuku-ine ya kilo 2 wikirite kamuthanga na muhure mai macio maumaga me matheru mai macio mauma me matheru ri uthondeke ikunia ria gukuria spinach gitunguru na ke o minimize indo irio guthi kugura thoko na ne indo healthy food ugukorwo wi nacio koguo andu aitu merute uhoro wa urban farming ungithie Israel wonaga tondu koguo tikiuraga nyumba ciothe ni flat roof ku iguru guothe ni migunda uhoro wa urban farming ni very critical. Finally riria turari uhoro wa debt na Mr. Maina ne agweta our debt composition turaigwa irorete 11 of course 8 point something trillion more than 50% in domestic debt treasury bills na board na andu aria makombeire mbeca thirikari ne athikiriria koguo mundu wothe wina pension either ya thurumo andikwo kana personal pension mundu wothe wina life policy ya an insurance company na pension fund ni cio cigireire mbeca ni cio ikombithitie thirikari mbeca muno koguo riria turaikiria thirikari mahiga na ki we uraturorera Kimuri na we pension fund kana we na insurance policy we ni wora benefit na thiri uyu ugite goro tondu ru thirikari iragura mbeca at 13% treasury board ya more than 15 years koguo jugi atia is Kenya the most expensive terrible place to live? Comparatively we are doing very well in terms of inflation na to ne aftermath ya COVID-19 koguo ri angikorwo ti thirikari yarehire COVID ri angikorwo ti thirikari yagithitie burari turagitinda tugikiria president na nie ndiekaga wira wa PR wa president no the truth must be told. Finally waigwa muteti we parliament akiaria uhoro uria maundu mathikite umenye ni guthekerera araguthekerera tondu budget nio mathondekaga na nio mahitukagia president ekiraga kirore kindu kiria kihitukitio ni our MP koguo tigai gucendi crocodile tears you are the source of our problem. Haya sawa mundu uria urathie gucagura
mundu uria ugukorwo ugikira MCA MP waku women rep na acio the senator all the way governor nginya president uria ugwikira wabe uririkane mundu gutwo Mheshimiwa Martha Karua ni araugire ukwanjiria hau he MCA na governor waku acio ni omegucenjia meciria na muturire kumanagia na hau ugikambata kuri iguru ajiriria hau nio mangi make sure that inflation kana thogora wa muturire no ikaikuruka kana no ababatira twanjiririe o hau itura-ini riu rianyu turekiria hau jamba wira urio dream credit dream credit na ukire kura performance gwatu kajenga andu aya mari kiheo mawira na ndungenda kumuona gikana taendi weko ni Kilimani hari Adams a kid nyumba itago house of leather ithu ni the 24th floor na ni ukora ndungirigo ni hito ndore hena kibao kia ng'ombe okay iyo niyo indicator hari wabici tukoragwo performer full time kuria guothe kungi koragwo ngoragwo ngiheana mathaa makwa outside of the core business no the core business is performance. Asante na ni ngoragwo na kambuni etagwo Dream Credit the director na tukoragwo Queensway House on Mama Gena Street gorofa ya kana na turutaga wira wa gukombera andu mbeca nigetha igoto ciao ikinyanire na ihenya na de mwandiki wa mafuku na mundu wothe urarugama taru ni ibuku rimwe riakwa ni The Art of Winning Elections riu koguo mwathani no nä ri broka turekiria tuthaguna ST Wainaina ningĩ David Maina twacokia ngatho muno ithagumia ritu muthenya wa muthe na hwaire tukorwo twina Professor Njoroge na Michael Durumeni mukorona Durumeni hoino o muthe tuko twina PSY Energy no tuko tukeraniria nake maundu megie maguta maundu megie ona budget ona haria turathie na mbere kumanagia na hau uko kuhana atia no rahithite maguta na riu tondu ni mahana ta maracokari tugwikatia tutikana soke haha ringi asante ndeto icio ndukicigwa kundu kugitiga tabara ya Kimuri gucokerithia mathani 28 kamari ga kenda mugitura mwathikagira mwathani ngai wanyu na mwekage uria wothe amwathite ri nyari mutuaga andu ake kiumbe o ta uria eraniire ndurire ciothe ciathe ni irionaga ati ni mutuitwo andu a mwathani kiumbe na ni ire mwitigagira njenga gukura guhoro wigi Thomas Sankara oragirwo niki ndondo akore independence ya wiyathi kura Burkina Faso nyondo wa uhoro wa mucere uhoro igie bebe na uhoro igie millet akiuga ithu na tukwihonia thirikari cia nja ikiuga reke tukiuraga mundu to ni athukia thoko asante mutidie thayo mongerore magukumia nake Jehova Ngai amurathime na kana mundu mukuru gukira ki gukira moito ukira moici asante ni ngatho nyingi muno kumanagia na haha tuthie imwe kwa imwe nginya studio A kuria nake Njoroge wa Githinji akiri standby nake atutware matura-ini atwire ni atia kuhana niwe wikuo muthuri ti Njoroge kana muno ni njui ni ndathikiriria ndereti yanyu na ndakena muno nginya hau mwagweta ati ona mabũrũri mamwe maundu ria makoretwo magika megie uhoro wa gukuria na gwikuria na gwitongana ni twathoma maundu maingi muno no maundu mau mwacoka magweta uhoro wa petro no mutuguthi na mbere namo na tuthikure mwana ona ikuru kuria ru maguta ni majiti gucokereria thiini wa imwe cia cienderio cia maguta maya na nigetha tumenye uhoro na njira ria yagiriire ndenda twaranie na marikto mohoro gwitwo Evans Asiba unanielezea kwamba vituo kadhaa sasa zimeanza kupata mafuta. Na Njoroge Githinji uliosema ni hakika kwamba kwa baadhi ya vile vituo chache zinapata mafuta, lakini idadi ya wale wanaotaka pia ni kubwa. Ishara ni kwamba hii mafuta yanapopika haikai zaidi ya dakika 30 au lisaa moja kabla ishe, na bado ukaba kuwa unashuhudiwa kote katika kaunti hii. Na tulipo ni katika kituo hiki cha Totali ambapo kumekuwa na mafuta kwa muda sema tu kwamba huu zaidi ya masaa mawili, wakazi wa hapa wakielekea hapa wote kuhakikisha kwamba wamepata bidhaa hii adimu. Kwa sasa hivi moja kwa moja nitakuwa nikizungumza na baadhi ya wale ambao waliko hapa wakisubiria angalau kupata mafuta na kuendeleza shughuli zao za kila siku. Ukianza tu kwa kujitaja pengine majina, tuambie hali imekuwa vipi, iwapo umekuwa kupata mafuta. Leo ni siku ya 5 kabla watu kupata mafuta, hali vipi kiasi hivi? Ni njitagwo Bernard Gicure Njugi ndikwa wa boda haria KFA maguta ni twagite kuma hindi yo onako ni kwirwo kwina maguta gutiro no ngira handu othe meho no raini mari giki ni nguite
ni maguta nduthi yakwa ndimigite kuraihu to ni thu ona ngwenda kuruta igatangiko Kenya duke ko maguta no ndona Gikuyu guku no thina turenderea gutire maguta meko guku. Hebu tuambie pengine hasara ambayo unakadiria kufikia saini shilingi ngapi? Unajua kwamba umekuwa ukikosa kufanya kazi kwa muda gani na kila siku unapata kama shilingi ngapi, lakini kwa sasa haujapata, hali vipi? Hadhara tuonete muno tondu tatha ici andu ona wathi gukwira mundu handu ha shilingi 50 ukumurihi igana ri ni mararega to mauga maguta president ni arasainire maguta ati matikuri hogu ugakora uraikara raini-ini mathaa ta meri kana matatu wako ndurateithika mathaa macio matatu waigana ni ngithuthukumite riu atire faida yothe turona no thina turaendelea gukona guo. Ndugu, tukianza kwa kujitaja majina, tuambie umekuwa hapa tangia mwendo wa saa ngapi na pengine umesafiri kutoka wapi kuja Nakuru mjini kutafuta mafuta, na iwapo umepata au hali vipi kufikia sasa? Amarĩtwa makwa njĩtagwo John Gĩkonyo, mũikari wa kũrĩa Bahati, na haha njũkire mathaa ma rũcinĩ thaa ĩmwe o hĩndĩ ĩrĩa maguta maya mambĩrĩirie gũitwo. Reke njuge nĩthĩnĩkĩte mũno tondũ mbindire nyambe rĩu nginya njige nduthi thĩ nyambĩrĩrie gwathana na mũtũngi nĩgetha ngorwo ndĩ na maguta macio. No mena thĩna mũno, reke njuge thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya twĩna thĩna mũno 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 nĩ ũndũ wa ũrĩa tũrarĩra maguta maya raini. Niĩ nĩngĩkũria wĩ ta president wa Kenya ũrore ũndũ ũyũ wega tondũ nĩ ũrakiugire maguta nĩ megũka no kwa ihinda rĩrĩ ndiĩ ndirona ta mokĩte na andũ nĩ mararega gũtwenderia maguta nĩ tondũ kwa muda ambao Nakuru haijakuwa na mafuta, leo ikiwa siku ya 5, pengine sema kwa hizo siku 5 ni siku ngapi umefanya kazi, na ukiangalia hasara yenye umefanya umepata ni shilingi ngapi hivi? Niĩ reke njuge harĩ thikũ icio 3 nĩnjagĩte maguta biũ ingĩkamũra kũhinga na nĩngoretwo tuge o mũthenya ũmwe ona ngĩthũkũma 1,500 o mũthenya 1,500. Rĩu ngona ndĩna hathara ya 4,500 iria batiĩ gũkorwo nyingĩrĩtie. Rĩu niĩ hakwa harĩ ihoya korwo no kwĩtĩkĩrio maguta no moke kwa ũingĩ na mwena wa biashara ũtũrore wega twĩna thĩna bũrũri. Kwa sekunde za kuhesabu pengine dakika moja hivi, tuambie kwako hali vipi? Nĩngwenda kuga atĩrĩrĩ, maguta no gũtirĩ rĩ kaba makorwo maguta mongereirwo na korwo mekuo. Thaa ici kuma Monday ndithiĩte wĩra na wĩra wakwa ndũmagĩra ngari na ngarama yakwa nĩ nene mũno nginya ya thikũ ĩmwe ĩkoe ngarama nene mũno. Kaba maguta makorwo meho na mongererwo ũndũ agathiĩ. Thaa ici ndaikarire Kabaranet ta thikũ 3 tarĩ na maguta, thikũ 3 gũikara kũu ndetereire maguta mareho kuma Naikuru na kwa ndatũmana ndakora gũtirĩ. Rĩu ũkona ũrĩa ũraikara nĩ hathara ũgakoma ngari-inĩ na ndũrĩ na maguta. Rĩu ndĩrokira Naikuru rĩu ndenda gũthiĩ wĩra ndirĩ na mbeca cia gwĩkĩra maguta. Naona kaba we Njoroge wa Githinji uliosikia hao wakizungumza wakitupa hali halisi ya kaunti ya Nakuru. Tuseme kwamba bado nafuu haipo, tuseme tu yale mafuta yanayopatikana yanaisha kwa muda haraka sana. Ni swala ambalo tutakuwa tu tukifuatilia na kujua pengine hali vipi, ukiangalia vile mpigaji picha kikuonyesha vile wengi wanangangania yale mafuta yanayopatikana, wengi wakishindwa kupanga laini, na vile vile pia maafisa wa polisi wakilazimika kuja mahali kama hapa hivi angalau kuhakikisha kwamba kuna mpango, wale walio hapa wamefuata mpangilio fulani wa utaratibu wa kuhakikisha kwamba pengine wamepata kwa njia ifao. Kutoka jimbo la Nakuru, kazi kwako Githinji wa Njoroge. Umwami, uliniambia jina Umwami ni jina yako ya nyumbani. Asante sana Evans Asiba ukiwa pande ya Nakuru. Shini mwarekita umuhoro gwetu Evans Asiba agituiroria mathina ma maguta mathite na mbere na kugia andu aingi Nakuru na bicisho ni cia imwe kwa imwe kuma munocio wa Naikuru kuria maguta ni manjitie gucoka no ru andu ni maratindikana muno magikinyira maguta. Hau ni tugutiria mohoro maitu na njira nguhima ithari riria thaa 5 mohoro mangi na njira ndaya na cihanda thaa 7 hindi ya Inoro Mĩaraho. Nini tuona na muthenya wa rucio hindi ya tafarira ya Inoro rucio njitagwo Njoroge wa Githinji. Nanyuki twina mugunda mwena wa Nanyuki wetagwo The Great Oasis Gardens na Thogora ucio.
Ninde mukenu muno. We ni wetikira ati ukoragwo wendete karani Prita niki utarajiraga mbere. Uma muthi wambiririe kurobuya Prita. Ni wambiririe gwiciria uhoro wa Prithi Femena Prita. No ti karani na Prita. Nie ndire mundu ucio mureciria. Ndire Raj. No haria tuhanaine nake. Ni urahithia munene. Niki utanagweta ritwa riki. Wazazi, watoi na maitho yetu. Don't be fooled. Get cyber smart and enjoy safe entertainment and education online. The Communications Authority of Kenya. Mawasiliano kwetu, nguvu kwako. Winning is not for everyone. Play responsibly. Ahora bisha wakite muci waku handu hahoreru wega handu rokerio ni karuhuo kuma iria-ini ureciria giki ni kiroto uyu ni undu ngihinga kugerera kambuni ya Golden Dreamland and Properties thini wa project yao niyo Malindi Precious Gardens. Broti ni cia 50 by 100 na ciria dakika 45 kuma Malindi town na 2.5 kilometers kuma Marereni town. Kwina thitima na no urime amkwina mai na no wake holiday home. Kwina mathukuru na neighbors no emetereire. Wagura cash ni ciringi 1,100 nayo installment ni ciringi 120 hari urari ha deposit ya shiringi 50 na hau ukegotera mweke wa guthi na ndege kuna broti balance ukarekera meri 3 na marihi maya ni hamwe na title deed. Shera wa Fishiro Town BD House krofa ya 3 kana hore thimu 0718004455. Golden Dreamland and Properties Limited, your home, your comfort. Ahora bisha wakite muci waku handu hahoreru wega handu rokerio ni karuhuo kuma iria-ini. Kazi ni kazi. Kiabu no tuhote kunyitana ithuothe tuthi na mbere matheginya igoro. Aritwa ni ikinya Wanyina wa Njango ndugamite giti gya Kiambu County Governor na ndiramuheana gitio muhe kura cianyu cia mchujo wa kiama kia UDA ciroka kiumia gĩa kerĩ kĩa mweri wena nĩguo ngahota kũhũranĩra gĩturwa gĩkĩ na tigiti wa UDA gĩthurano kĩrĩa kĩnene kĩroka kĩa mweri wena. Amukira ngeithi ciakwa ritwa riakwa ni Janet kuma ukwale City Developers Limited umuthi njukite ukurehera ndeto njega makiria ni amutu kurehera clearance offer ya mugundo wa Muthara Green Acres ariguo uwe kilomita 9 tu kuma barabara ya Thika Super Highway tugatina gicunjĩ cia 40 by 80 naho ningi twashika tugatina gia thogora wito kumagia 550 nginyagia 350 kando gikenda 350,000 kwigwatira mweke yo ni nduraithi muno ni amundu urabata tu ni gututumira SMS ya kiugo Muthara utume kuri 23934 orege ni kiugo Muthara utume kuri 23934 rikatukora kuna site visits o muthenya shitari marihi wegwatire mweke oyo wa kwigwatira broti munoyo wa Kiambu. City Developers Limited, securing your future. Trophies are not for everyone. Play responsibly. Nyandarua nĩ tũthĩnĩkĩte mũno. Indo citũ cingiraga mĩhuko ya andũ no kũrĩa irarĩo. Arĩa tũtũmire matũrorere nao no gũcũnga ikĩrĩo. Nyandarua ĩrabatara seneta wĩna megutha, seneta wĩna kĩo, seneta wĩna mayũ. Ũkũhota kũrora indo cia Nyandarua agacikũrĩra maitho itikarĩo. Nĩkĩo niĩ John Muhe wa Methu ndĩrutĩte. Ngĩkũhoya kura yaku ya seneta wa kaunti ya Nyandarua. Tũrore indo citũ, tũtigĩrĩre gũtirĩ kĩndũ kĩahũthĩka ũrĩa gĩtabatiĩ. Nĩkĩo tũrauga seneta ũrĩa wagĩrĩire mũno Nyandarua nĩ Methu. Ũguo ithuothe tuge kaba Methu. Nyandarua County yothe turathura Senator Methu. John Muhea wa Methu, kaba Methu. Hap!
happy Easter holiday. Kura broti gwa Top Care uraheo boli me. Thutha wa kwendia phase 1, 2, ginya phase 22. Reu kwenda phase 23. Area edaka ikomitu kumafika superhighway. Broti ishi de kodo kwa iria wega. Now neighbors makinyire tene. Na guo Thogorare. Negara kanya mukau. Gutinangia. Ginya 695,000 shillings only. Tosherera Ruiru Town, Greek Towers, first floor, and Otohorera di Monaba, Neo 0748 705 405. Top Care, ni mucio waku mwehokeku wa oigithia. School is out and Easter holidays are here. Treat your family to amazing bush safari getaways with View Travel and enjoy exclusive deals and packages. Enjoy unlimited game drives, sleep in tented camps or game park lodges, all on full board meal plans. To unlock your exclusive bush getaway deals, go to www.viewtravel.com and create your View Travel account and proceed to book. For more information, reach us at connect@viewtravel.com. View Travel. Dream. Explore. Discover. Mishesheni ya Inoro TV. Presenting the new Harpic bathroom cleaner. Compared to ordinary detergents, its thick formulation gives you superior cleaning and kills 99.9% of germs and viruses all around the bathroom.